maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ari othe mamwihokaga, ari othe mamwetagirira, ari othe mamwirekagiriria, ari othe mamwiraga mwathani tukire, ari othe mathaithaga mwathani Ngai nokaga nake onania na agatongoria andu ake na akamamenyagirira na akamagitagira ni tondu ni ari tha, ni tondu ni ari hinya, ni tondu ni wa kwihokwo na ni ati riu gatagati-ini ka macio mothe muru na mwari wa ithe witu rijo no uyuria ati ngwihoka Ngai atia na niguo maundu makirituhire, ngwihoka Ngai atia na niguo ngiteirwo hinya ni muturire, ngwihoka Ngai atia na niguo kurigithirie, ngwihoka Ngai atia na niguo kurorire, ngwihoka Ngai atia na niguo kurituhire, ngwihoka Ngai atia ndehoka Ngai ri niki kingituma ndihoke mwathani ni atia no anjira ndimwihoke riu ndirarora maundu uguo ngarigwo atiriri ngurutia ku ngwambiriria ku ngwihoka mwathani niki twamwihoka Ngai ri arabu tukuona atia tuguteithika atia ngugunika naki ni ati undu wa mbere ni tondu wa maundu maria mundu ageragira, ni tondu wa maundu maria mundu onaga, ni tondu wa maundu maria makoragwo kuo. Kwihoka mwathani ni ati wihoka mwathani biu Ngai akoragwo akiona mbica nene makiria moria wirona. God sees the bigger picture ya maundu na muturire waku. We no wone muthiro waku, we no wone muico waku, no Ngai nake onaga maundu manene. Ngai akoragwo na kubangeire maundu manene, we niguo ya ugiaga naguo, we ni kumakora maka tiga kumaka ni tondu atari Aroma 8 muhari wa 28 mandiko moiga ati ni tuwi maundu-ini mari mothe mekikaga kwa wega kuri aria mendete mwathani. Withina kana kuri gikeno ritwa ria Ngai no rigocwo. Muru na mwari wa ithe witu kiria gigutukanitie na gigaguthagathagia umuthi, kiria kironeka confusing, ndurona utheri, ndurona mbere ni mbica theru muno. Ngai ni arona clear, Ngai ni arona mbica theru na mana ti theru. Taririkana Jusufu akiendio ni haria ithe, we akionire ni muthiro wake, onake mana nake nyarana nake hura muno, no ni ati kumbe Ngai mubango uria ari naguo ni akahonokia bururi wa Israeli. Jusufu uyu tamaka ta imagine wagitanga niki wethenia niki. Muru na mwari wa ithe witu mwathani ri mwihoke ona korwo ndurataukwo ni muturire urathie. Itikia ati ukimera kiria uragerera, itikia ati ukimera kiria uragerera, undu uria uragerera muturire-ini uyu tamaka kwena gitumi. Ngai ena mubango mwega iguru ria muturire waku. Ngai ni aragwiciria wega, Ngai ni mwihokeku. Tareke turia niki kirito kwi Ngai kana tiguo Mr. Kelvin? Oh yes, ni kuririkira wega kanitha-ini wake muri kana tiguo kigera Daniel? Asante no geithanie IPC Kangemi. Beni Hadadi ni anirire baranene ma Samaria nake Ahabu ni etereire Manueli umuruhire. Wendiwe Ngai wa kirimaine na nowe Ngai kwaraganu. Wendiwe Ngai wa kirimaine na nowe Ngai kwaraganu. Nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo. Nidanirira ikirimaine tondu niho hotanage. Nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo. Nidanirira ikirimaine tondu niho hotanagera. Weduruaga na matharaita na nduruaga na barathi. Nyitana guoko ni njui wega gutire hindi guhoteka. Nyitana guoko
nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ kũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩwa matanĩrĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩwa kubarikiwa nayo. Uhoti wako ni munene ndũkĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho ũtanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho ĩĩ nĩndakwanĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ mwathani tondũ ha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ nĩho tũhotanagĩra etagwo Psalmist Kelvin nĩkĩ kĩritũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩkĩ kĩritũ harĩ Ngai nĩkĩ kĩu kĩritũ ũguo atĩ Ngai no aremwo tamake na mũbango mwega mwĩhoke biũ mwĩtĩkie biũ we akũbangĩire maũndũ maingĩ na mega na manene we gĩtao kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka mwathani Ngai ũyũ nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩgakwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Sami wa Naivasha Mirera Nancy Muge nĩ ndĩrakuona Rose wa Sam asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona to ũguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere wa kuria wa Fair Price na mũgathe Bishop wa Mozwa Ithaka Mwangi ithania kũrĩa Kĩndũri Kĩno na IPC Kagemi Gilbert Kamanga Francis Gashira thengio mũno makĩria asante sana na kwagĩra o mũno makĩria mũthuri mũrata gwĩtwo Joseph Dego akorwo kũrĩa Seattle nĩ United States of America ũrathimwo mũno bwana Joseph Dego na family yaku na ũgeithĩria kũmworia ona Gilbis rĩkĩkania gĩcokire kũu majua asante sana na mutinde wega na thengio nĩ gũtũthikagĩrĩria mwĩkũrĩa mwena wa diaspora Peter G Kariuki kuma Naivasha kubwa Naivas kubwa kũrĩa Naivasha thengio mũno makĩria ona arĩa me kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM akina Francis Gashira nĩ ndĩramuona mũkanjĩra mũko mitamboni na mũmerathimwo kabisa ona Moses wa hinya ũkoigana ne wĩkũrĩa aranetio kũiga tũthi na mbere na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ arĩa mehokaga mwathani nĩ tondũ arĩa metagĩrĩra mwathani Ngai nĩ amokagĩra na me live kũrĩa YouTube ya Facebook ya Inoro amwe wa Gatanga gatha-inĩ ona to ũguo Nancy Mweni wĩ Kilifi ona to ũguo Moro wa Shosho nĩ ndakuona wĩ Gathwariga ona wa Jeni wa Gĩthĩga twĩ hamwe Bushi wa Kĩamũtũgũ Gerard wa Mĩtĩ Maiko Mwangi Benjamin Nyabono asante sana ona Gĩcũkĩ Maina GM
ona toguo ni Peter we Kikuyu wa my preacher. Asanti sana Michael Mwangi, asanti sana. Tugithii na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani ni tondu ni ari tha, ni tondu ni ari hinya, ni tondu ni mwega na ni mutugi, na ni aririkanaga andu ake na ni amahotanagira maundu-ini mari mothe ona ikiro-ini ciothe. Na kwihoka Mwathani ni kuri umithio, kwihoka Mwathani ni kwega, kwihoka Mwathani ni kuri uhotani. Kana tiguo mukurino wa Bobo wa kuria kivathithikaga na mugo wa Bidani. Asanti sana. Undu wa keri na gitumi gia keri gia kwihoka Mwathani ni ati Ngai ni mwihokeku na ni ahingagia ciiraniro ciake. God is faithful to keep his promises, to his promises. Ngai ndahana mundu no akwirire na agutirie, mundu no akwirire acoke onake ahangi na muturire wake na maundu mage guthie na mbere. No Ngai ni mwihokeku, ni tondu ngithoma marua maria Petro andikeirie andu othe ma keri murango wa 3 muhari wa 9 maandiko moigaga ati Ngai ndatithagia hari kuhingia ciiraniro. God does not tithia to fulfill promises. Ndatithagia hari kuhingia ciiraniro. Mundu na mwaru wa ithe ekorwo Ngai ni oigire ni egwika tamaka no ageka. Okorwo Ngai ni atumurire kanua akiuga ni ngeka, ni ngarathima, ni ngahonia, ni egwika. Mundu na mwaru gutikumakania ona gwaikara ihinda riraya atia. Taririkana Ibrahimu no horo wa mwana na miaka ĩrĩa yothe etereire, na mwisho Ngai akimuhingiria kiraniro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndugakue ngoro. Ngai angikorwo nĩ eranĩire nĩ akahingia, ndũkorwo nĩ hinya ona mahinda maya magweterera weteire Ngai ahingie kiraniro. Tuĩka mwĩhokeku, tũra wĩ mwĩhokeku nginya mwisho, ũkinyĩre nginyo cia Mwathi Jesũ. Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Tũmĩrĩrie tũrĩe mũri harĩa hĩa-inĩ cia kĩgongona na Mwathani no ageka. Wetagwo Ruthu wa Mamu, ndakuona gĩtuko wĩ kũrĩa Ting'ang'a. Asanti sana. Margaret wa Njirũ Mwerũ wĩ mũkarara gatũra kanini gatetũ. Ona George Kamau, asanti sana. Paul Kamau, Shesheni hakuwe nawe. Nete mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenya bure hatari undu nomwe umarubuirie kigongona giki
muciĩ wa Tũginotana. Kigongona giki njikiro ndumuthi menya uria bataire undu ngengenete haha kanitha-ini wake muri utungiacirikaya mwathani ukenete kigongona-ini giki nario ritwa ria mwathani rigocwo. Thengio Ruthu wa Mamu mitambo-ini ya Inoro FM. Uyu ni mucii wa Tũginotana. Kanitha ni muhotheres giatheres gicunjires mehiares mategares na irathimo wake muri kana tiguo ni na imani ona Esta Kimani noguo aroiga tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na cũcũ wa marũhi yothe wĩ kuma kũrĩa Boston, United States of America. Asante sana na Olivia Kevas na family hanyu mũthi na mbere na kũgĩa na thayũ rĩu mũtigĩtwo nĩ your dad mwarimũ Keva Kimani na nĩ kũrĩa Mũtarakwa your mom na your sisters your mom Naomi ona your sisters Catherine na mũndũ gwĩtwo Martha ona Ambrose your brother mugia na thayo na mwena mitha umuthi kana mwena mahoya umuthi kuria kwanyu Mũtarakwa na toguo niki yate mathiko ni ma muthenya wa Tuesday mithe cross St Joseph kanitha wa Gatoreki wa mutheru Jusufu kuria Tharuni coka yathikwo muciĩ poreni sana na mugia na thayo anenguonetwo wa mari wa iria-ini Kagarari agĩkĩnjĩra ngĩkwĩre pore sana nĩ gũtigwo ni your dad Olivia Kevas kuria Mũtarakwa na Team Blessed mucamanio muthi kuria Mũtarakwa mitha na mũrathimwo mũno makĩria. Asante sana kana igongona rĩa mahoya nĩ kuo rĩrĩ ũmũthĩ ona JM enge wa Mirima Totari Moro John Kanga nĩ manatitherũ kĩgongona njĩkĩro ũndũ ũmũthĩ twĩkĩre ũndũ ũmũthĩ Mwathani na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra na rĩa me live kuria Facebook ya Inoro FM. May God bless you and do you good na Mwathani amwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre amũkinyĩrie wega wake akina Ribon wa Murang'a Keno Esther and Blessed Samuamirera na Ivasha Shushimi Jimmy Jine ndĩramuona inyuothe asante sana na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ona John Njoki Nyamindi Mwea ona George Gĩcũrũ asante sana wĩ kũrĩa Kĩnyogori Rĩmuru Chris Rambo na Ngai agwĩkĩre hinya ũhote ona gũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kwĩra Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũgũtũma wĩhoke Ngai mũno mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ God cares deeply about you. Ngai nĩ agwĩciragia, Ngai nĩ arũmbũyanagia na mathĩna maku, Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake, Ngai nĩ arũmbũyanagia na mathĩna ma andũ ake mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩkĩo twĩragwo tũrekererie Mwathani maũndũ marĩa mothe tũtangĩkagĩra
tondu ni orumbuanagia na mutoria Petro andikeirie andu othe marua ma mbere murango wa 5 muhari wa 7 tamaka Ngai ari o hau hakuhe nawe Ngai ari o hau muromo-ini Ngai ni arathi na mbere na kuberegenya muturire waku tamaka nikio wi muoyo nikio wi na hinya nikio uhotaga ni nyarubeanagia na andu ake ni mwihokeku ni mutugi taririkana Petro akiria kugera maini agithi kuhorokera agita Mwathani honokia Mwathani akimunengera guoko ni tondu akimuhonokia tondu Ngai akoragwo hakuhi muno makiria twahira Mwathani maundu maria maraguthenia na njira ya mahoya murona mwari wa ithe witu ni ati wihoke Mwathani ona akorwo no kuritu itikia Ngai mwihoke biu mweterere biu ona tukuina ruru rwa mwari wa ithe witu ni kwanirira ndaniriire ni kwanirira ndakwaniriire kana ni kwanirira ndakwaniriire rwa Ruse wa Ng'ang'a to wakiinite mbeu ya Ngai ndiumaga riu ni kwanirira makinjira ati ngire ni ndiranegena no ni ati gatagati-ini ka mothe Mwathani ni aiguaga andu ake na akamahotanira na akamarumbuia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe riu o nginya tene ona tene ni kwanirira ndakwaniriire makiuga napiga makerere Shesheni hakuhe nawe nego saika na gwĩtia ini ya matumbĩ Yesu ni mũrĩithi
nä kwanä nda kwanä rä ire thengio Ruse Wang'ang'a mä tambo-inä ya Inoro FM. Å yå nä må ciä wa tå gä notana nä tondå kwä mwathani å teithagia andå ake twamå kaä ra twamwä ta ona nä okaga na agatå hotanä ra maå ndå-inä marä mothe må ciä naguo å yå nä wa tå gä notana kanitha nä wake må rä kä a Inoro bwana wa Inoro hapa ona agakena muno makiria Roja wa Nyama githĩnju wa Thumani. Asante sana na Richo Jego na Savashinome. Asante sana tugithi na mbere na kwihoka mwathani na Tezrecha Muruga. Asante sana na bari yothe arecha marirodia ni kamuige wana Michelle Muthoni wa Dota thegio muno amwagatanga gathaini thegio muno makiria. Asante sana tugithi na mbere na Fortunatus Wambui. Asante sana na tukihoka mwathani murona mwari wa ithe witu na ni atiriri rucini rwega Ngai kumwihoka na gwitikia mwathani ni ati undu wa mbere ni akui makiria muria wiyui. Undu wa keri Ngai ni ahingagia ciaraniro ciake ni ahingagia kiugo giake gutie kiugo gia Ngai kiuma kanua ka Ngai gigacoka utheri gitahingite na ta makondo wa gatatu Ngai agwiciragia kurumbuyagia biu no riku munene muno arogathwo mwathani thi na mbere na kumwihoka thi na mbere na kumwitikia thi na mbere na kumweterera ona we rituheirwo ni maundu ri thi na mbere na kumwirekereria ona horo wa mehia ri thi na mbere na kuherera kumaumbura tumukumie Yesu Kristo. Iguira mutharaba Yesu uyu ndeigireire na kwihia
Uteithie nĩ ndaubũra nĩ ndahera nĩ ndagũcokerera Mwathani ndekera na ũthambie na thakame ya gatũrũme metagwo United Christian Melodies ngwĩra mũtharaba rĩu tũthiĩte na mbere na kũrĩkĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia ũkĩririkana Sunday ũkĩte nĩ kiumia kĩa makĩndũ ĩyo ĩngĩ nĩ Easter Mwathani arotũkuĩra mũtharaba gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tana kanitha nĩ wake mũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na thengio mũno arĩa hothe ũrĩ wĩ mĩtambo-inĩ wĩ thabarĩ-inĩ wĩ ng'endo-inĩ ona wĩ mũciĩ ona ũhurũkĩte ũikĩirie we warahũkire tene Mwathani ndakanariganĩrwo nĩ rĩtana rĩna ũtungata ũyũ waku ndakanagutige ũtheri mũtũrĩre-inĩ ũyũ agomanage na mabataro maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ngũhe kanya ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722200720 na 0735989989 ũgoce watheru na Esther Njenga yuandandie kũrĩa mwena wa Goriva handũ hetagwo Gatĩ igũrũ John Njenga Kĩirũ arathimwo ona ti wa Esther asante sana ona toguo ningĩ Fortunatus Wambui na Faye Ruseveva Ndinyaga thengio mũno makĩria hello Inoro nĩ kanya ndĩrakũhe ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo hello Inoro Moiro nĩ kwega ndirĩ na ũru Bwana asifiwe sana amen wakinya kũndũ gwĩtagwo ACCNS kwa mgwa Bidani karibu sana kende uligie ihinda rĩrĩa ngatwarwo Jesũ igũrũ ndarũgama narĩa angĩ hĩndĩ akoigatĩa akoiga ũkahaha mwana wakwa mwende wahika kĩra wete ikarania naniĩ ndungata egua nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya hau nĩ hega ndorete kũndũ gwĩtagwo ACCNS Njogu-inĩ nĩguo mũhunjia ũhoro wa kiugo kĩa Mwathani ongeithĩria mũndagĩta witũ wĩtagwo Joseph Gĩcũĩ wa ACCNS thank you asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru na kwĩra Ngai nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe hello Inoro nĩ kwega ndirĩ na ũru Mashawa igua kuma gũkũ mũciĩ wa Thika nĩguo mũciĩ wa Mananathi nĩguo karibu sana ũrũtuya wega amina tũgacokeria Ngai ngatho amen ndĩrũrĩkirie Mwathani wakwa ndatira ũguo ndirĩ na uge gũkira ũguo bara nene gũkira ũguo kuona arĩ wega gũkira ũguo ndungata ya Ngai nĩguo gĩkothe St. Benedict gũkũ Ngoikoi karibu na rũtũrothe ya gũkũ Ngoikoi market kũrĩa ndutaga wĩra nĩguo kuma mĩtambo-inĩ nĩguo na gũkũ wĩra-inĩ ndungata Ngai ndutaga mĩtambo-inĩ Inoro FM karibu na mbarikiwe sana na boss witũ ageithĩke nĩguo etagwo Mr. Bernard Mugambi thengio mũrathimwo no tinde wega Nani amina nĩ tũkĩgoca watheru na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra mũno makĩria na Pastor Ben wa Kahedimeni Gatũndũ North asante sana geithania ya IPCK Matara hello Inoro mũturi wa Moiro nĩ kwega ndirĩ na ũru ndungata ya Ngai tũtwaraga wega mũno Ngai akũrathimage na akũkagĩrĩre amina reke ũrikirie nĩkĩkĩega mũhuro wa riũa nyamũ ũrani ana Mwathani kũrĩa na kũnyua ona kwĩhumba nĩkĩa gũkũ thĩ no nĩ igathira Imanueli Ngai amwe na ithuĩ mũheani kĩrĩra amagegania nĩwe warĩrĩirie ngoro yakwa inyega kinya gĩikaro kĩerũ mũtikaheane mĩrĩ yanyu kũrĩ ngoma na kĩamũnũirie maũndũ marĩa mwĩrĩ wendaga roho mũtheru nĩamarehaga
Mũndũ ũrĩa ũtongoragio nĩ mwĩrĩ acio atire thitũ ĩmwe na roho nogithĩria thamarĩ mũhunjia harĩa kamirioni thengio mũno mũtiri. Asanti sana, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru na kwĩra Ngai atũririkane atuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe. Hello Inoro. Hello. Hello. Mũtiri wa Mũirũ. Ndirĩ na ũru. Nĩ twacana wa magana merĩ. Karibu. Asante sana, thank you. Inano tũrathiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru maũndũ-inĩ maitũ mothe na kwĩra mwathani nĩ madavi marĩaga nĩ ndakuona. Hello Inoro. Ndungata Ngai. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. No kamano akĩrere reke ndĩrũringithie. Rũringithie. Mũrũ wa Inya nĩũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, nĩũgwĩtwo ũmũthĩ nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno ũmũthĩ, wenda gũtũma wohorwo nga, mũndũ wa kwĩrira ngĩenda gũte waganu wa ngoro na mehia make, nĩ ũndũ wa kwĩrira na kumbũra Mwathani witũ nĩekũmũiguĩra tha. Ngeithĩria Patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara hithĩtio njira biũ no Wakamanu kuma Kĩrere. Asanti sana Wakamanu. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwĩra watheru nĩ manati itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na nĩ thimũ gũkũ tũhũraga 072220072073598989 ũkaina. Hello Inoro. Hello Ndungata. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Nĩguo. Reke ndĩrũringithie. Nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega rĩa mbere, nĩ hamwe mũtheru aikaraga ahotithagio kũhoya kũrĩ na mĩndana mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, Gloria wako tutoana wega, Gloria wako tuonania na Ngai, ukaitodie tumugane, Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno, Nĩguo. Ngai akũrathime mũno nĩ gũtũtungatĩra. Ũngĩnyanĩra HSUW Dr. Patrick Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga rĩ. Nĩguo. Mũgeithie mũno na Pastor Gorgeous Michael Njogu arĩ Kĩbĩrĩgu na wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno Reverend Mũturi wa Mũirũ. Asanti sana wa Kigogo-inĩ, thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire na kũmũgoca na kũmũkumia. Rĩu tũraingĩra irũngo rĩa kerĩ, no ririkane irũngo rĩrĩa kerĩ nĩ ngũkwarĩria na ngũhutĩrie njĩra ithano iria Ngai okaga agatũrũmbũiya akaingĩrĩra maũndũ maitũ agatũhotanĩra. Koguo ndũgae gũthiĩ na mbere na kũinama ngoro ona hanini, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene ona ma magegania. Ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, akandeithia, akamenyerera, akangitĩra na akahotanĩra.
Na Ng'ang'a of Joroge, good morning, aka Baba Wayne Waza. Oh yes, Reverend, good morning. Good morning to you. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Wow. Asante sana. Yes. Ndakena nego gukora rucine rwa umuthi. Neguo. Koge kwaigua kumoro mucie. Neguo. Na ndituthiete oro wega. Amina. Thikire na urudi na thayu. Neguo. Ni hamwe na family yakwa. Neguo. Na horo ucio ngagathera Ngai muno. Neguo. Nego tuhe Sunday ngi ya tariki 22 mweri uyu wa gatatu mwaka wa 2026. Oh yes. Nikirathimo kinene muno. Neguo. Na kwina utenderu kwina mbura andu memenyerere. Neguo. Andu mathie kahora aria marakiroka thabari cia rucine gatene. Neguo. Oh yes. Asante. Riu twe rungu rwaku. Neguo. Tutungate wega. Neguo. Nginya cia hande thaa 4 cia rucine. Neguo. Riu ni thinacara cia rucine. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona murokairĩte Inoro noyo ĩracinamo Inoro FM Inoro Oroshine. Thinacara cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyeri iri mihango-ini ya gwaka mwako mweru wa thibitarĩ wa Nyeri Rifaro. Gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga oigite maranyitanĩra na thirikari ya bũrũri gũkinyanĩria mũbango ũcio, hamwe na ũguo oigite no mekwararamia thibitarĩ wa Mwai wa Kibaki kũrĩa mwena wa Othaya na kuongerera makĩria ma itanda 100 mwako wa thibitarĩ wa Nyeri Rifaro ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1, naguo wa Mwai Kibaki ũgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi nuthu bilioni kuma kũrĩa Rware. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thibitarĩ wa Nyeri County Rifaro wambĩrĩirie mwaka wa 1927 na ũkoragwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 27 na ũkĩambĩrĩria watanyĩtwo gũtungata nyakerũ arĩa mathanaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ũcio ũkoretwo ũkĩambatĩra ngathĩ na rĩu ũkinyĩte gĩkĩro kĩa Rifaro, na kũringana na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ihinda nĩ ikinyu ũthiũ wa thibitarĩ ũcio ũcenjio na wagĩrio nĩguo motungata makinyĩre a Kenya aingĩ makĩria. No tũkũhota kuongerera marĩrĩ ma ICU thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ĩrakwo njerũ, na igũrũ rĩa maũndũ mau mangĩ mothe no tũkũgĩa na wodi ĩmwe, koguo complex ĩrĩa ĩrakwo ĩkũrĩa ta bilioni 1. Gavana Kahiga akiuga thirikari nene nĩ iranĩire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ ũcio, ũrĩa augĩte nĩ maũndũ mamwe marĩa president eranĩire gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa Nyeri. Turakĩrĩ kwaria na president na torĩa andũ aingĩ makiũĩ nĩ ndakĩmwĩrire rĩu nĩ tũrakĩona. In my thinking niĩ nĩ ndeciririe atĩ nĩ twokĩrire kĩroko tene na tũgĩthura thirikari ĩno na tũkĩmĩthura na wendo, no atongoria aitũ mathiĩ makĩremanĩrwo gatagatĩ ka rwendo. Kahiga augĩte thibitarĩ ĩyo yarĩkanĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa Nyeri na kaunti iria iriganĩtie. Gavana Kahiga, mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge na mũrũnawe wa Othaya wa Mbogo Wainaina, kũrĩa thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrĩ, nĩmerĩgĩte kũgĩa na gĩikaro na minister wa mbirarũ Soipan Tuya, kuona waki wa thibitarĩ ici ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ mbirarũ. Wete ciringi bilioni 1 no twaheirwo ciringi milioni 500 cia gwĩka center nayo tureta ya clinical center. Iyo nayo ni ya kũrora ũhoro wa mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya ngoro, mũrimũ wa blood pressure, tũraciĩta non-communicable diseases clinical center. Thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa level 6 na ũrĩa ũtungataga arwaru a kuma kaunti itiganĩte nginyagia cia rũgongo rwa bũrũri ũgĩtanywo gũitĩrĩrwo ciringi milioni 500 nĩguo kũgacĩrithio makĩria. Mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina akiuga kũgerera kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekĩrĩte ciringi milioni 126 mũbango-inĩ cia gwĩkĩra macini na indo ingĩ thibitarĩ-inĩ wa Othaya. Nĩ ndĩracarĩirie thibitarĩ ya Othaya ciringi milioni 126 nĩ ũndũ wa kũgũra indo iria igekĩrwo thibitarĩ iyo yarĩkia gwakwo, na nĩgetha andũ matige kũragia atĩ ũrĩ o kamĩtĩ-inĩ ĩno wĩkaga atĩ. Gũkinyanĩrio kwa waki ũyũ nĩ ũmwe marĩa gavana Kahiga augĩte mangĩtũma kaunti ĩno
kuonia uthio mutheu kuri President William Ruto na kunyita mbaru itanya rĩake rĩa gũcoka thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Tuthiĩ kũrĩa Murang'a kũrĩa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Hadi Kenya nĩkĩgomithanĩtie maobitha rũhonge rwa traffic arunao agũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA na atwarithia tukutuku mwena wa Kandara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Muoroto mũnene wa mũcemanio ũcio ũrarĩ wa kũiguithania honge icio ithatũ mwerekera-inĩ wa gũtaũkĩrwo itemi rĩao sekta-inĩ ya ũkui ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratũmenyithia. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe ikundi nyingĩ kana sako cia ngari ici nini muthemba wa tuktuk ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati Kandara Murang'a na itemi-inĩ rĩa kũnina thakame njũru gatagatĩ ka atwarithia aya na borithi ya trafiki na honge ingĩ cia ũkui. Atwarithia aya makaheo kanya ga kwĩitũrũra. Ofisa, kuna watu hawako hapa, wako kwa barabara sababu hawanaga stage. Kazi yao ni kushinda huku wakizunguka. Wakifanya makosa unapata mimi na watu wengine hapa wale tuko na stage huku tunakibiswa na ofisa tukitafuta huyo mtu. Hapa Kabati naona tunabebea kwa flyover. Pale mkubwa anasema kuna congestion. Si wangetutafutia mahali tunaegeza magari zetu. Mwikaririgite wa atwarithia tuktuk guothe bũrũri-inĩ nĩwe Vincent Were akiuga nĩ marageria kũrehe ũtungata wa honge cia kũramata mawatho ma bara hakuhĩ na atwarithia aya handũ ha gũtumaga thabarĩ ndaya na gũtĩra wĩra. Tutapata kiongozi tukijipanga ambaye tutaweka kwa County Transport and Safety Committee. TSA wameturuhusu kutuma inspectors wao kwa ground tufanye inspection pale tuliko kwa ground. Nao maafitha trafiki arunao ruhonge-inĩ rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA na nginyagia ruhonge rwa wathani makinora na kuririkania atwarithia aya mawatho ma bara marĩa mamakoniĩ. Wengi wana confuse class category ya tuktuk na motorbike. Ya motorbike ni A2, ya tuktuk ni A3. It is in the protocol of the police service kwamba wakati unakamata mtu, jambo la kwanza unamweleza sababu yake kushikwa ni gani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya kĩrĩa nĩkĩo gĩkũrehete anyiti itemi aya hamwe nĩwe Ndagĩtarĩ Stanley Kamau akĩhinyĩrĩria bata wa ikundi ici kwĩyũmba thothaitĩ-inĩ iringaine na wĩra wao wa ũkui nĩguo gwĩteithia. Tuga atĩ kũnjaka kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ wega magathi makauga tondũ tuktuk nicio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũkua bangi, tuktuk nicio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũthiĩ kũiya, no rĩu mamenyete atĩ no mathiĩ borithi nĩ makorwo hena ũndũ mũnene mũno tondũ aya nĩo moĩ maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na nĩkĩo twauga nĩ tũkwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Tuktuk Foundation nĩgetha mbeca ici cigateithagia andũ a tuktuk. Nĩ twarĩkanĩra atĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kuona atĩ hena mũndũ ũrĩthiaga kũhũra kana kũharaci mũtumia mana gũkũ bara. Na hĩndĩ ĩno tũraingĩra kĩmera-inĩ kĩa ũteti mũhiũ akĩmoria gwĩthema gũtukania ũteti na wĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ.
na nĩtũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩtũrauga atĩ nĩtũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Matũũra mothe kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Mapilot kwa Shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mombũkia ndege nginyagia the highest multipliers. Mũikari wa Kĩrĩnyaga wĩna kĩmenyithia kana itangatho rĩa wonjoria rĩu wabici ya Inooro Gige House Nexus IT Solutions kũng'ethanĩra na KCB Bank Kĩrũgũya. Ningĩ no warie na Martin Wachira kũhĩtũkĩra namba 0725887188. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũikari wa Mũrang'a na matũũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inooro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Mũrang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Sacco Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro
ninagutangire gwikire gukwira tu irongo ria keri karibu sana uri haria hothe uri mwathani agocwo kwero atia guikaire atia mbura no iraira no ithecete thi ona to guo ningi tugagithi na mbere na kwira mwathani agituririkane na ririkane andu ake na tumenyere na ithue twemenyerere na turute wira witu wa gutega mai ni tondu wa rucio wa kuhanda ona kuhuthira wega na maundu magire kwagira muno makiria getofwa na Wainoro ndungata ya Ngai muturu wa muirona ni honokete Jesu ni mwathani na ndigukara tona gwete thayo na umithio wa witikio no gwete na ni ati gatagataini ka maundu mothe Ngai arogathwa benu wa mataranda kuona Dr. Paul Kivisho thengio muno githania kuria pizi umoja Michael Njogu wa Kivere gwithengio muno asanti sana na geithanirio kuria PCA Kayore nikuo nguthie kuhunjia muthenya wa muthe ndarikia kanitha wa Kimuri kia Inoro na ninge kwina mahoya ma Presbytery megukorwo kuria PCA 10 afternoon Presbytery ya Nairobi South asanti sana reu horo wana kinya hau na ni ati gatagataini ka maundu mothe ni hari njira ithano iria Ngai atukagira muturire-ini witu agoka nigetha tuteithie agoka nigetha turumbuye agoka nigetha turuirire agoka nigetha tukinyerie wega wake agoka nigetha maundu maitu na muturire ukahutha muno makiria njira ya mbere iria Ngai atukagira na njira itangi taukika kana unexpected ways njira ona ciekeriga agatukira tu na njira we na nigukaroka nowe ni urarigwo ni atia no riri ngioka muigua ka ni okire maundu makagira muno makiria so ndo wa mbere ni ati God comes through for you in unexpected ways okaga na njira itangicirio ringi ni kaundu akagera kaundu-ini gaka utekumenya kumbe ugateithikira ho ona ukionaga hitatari kaundu gakiri hi karata ukika wega muno makiria na nikio githoma Isaia 55 muhari wa inyanya Isaia chapter 55 verse 8 mandiko mabuku theru ya Ngai moigaga atiriri nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu kana mithiire yanyu igatuika ta mithiire yakwa uguo niguo Jehova ekuga ati meciria maitu kana meciria ma Ngai timo maitu ona mithiire ya Ngai tio mithiire itu ni mwathani uratwira ni uhoro ucio ari murimi wiho ahoire na akihoya muno mbura yure tondu mimera iria handite mugunda wake ni ambitie kuuma na handu ha mbura yure guokire ruhuho runene muno kwa ihinda ria thiku igiri na akiambia kwira Ngai ndirakuhoeta ruhuho ruru ni rukuharagania mugunda wakwa no thutha wa ruhuho guthira ni ati ni kwari tutambi twariaga mimera yake kumbe ruhuho ruru ruokire na rugithonga na tutambi na muthenya mwaka ucio murimi ucio akigetha na Ngai akimukira na njira itangieretheka ni ukuririkana ona Erijoria Mutishibi yakireherwo gia kuria ni mahuru na njira itangitanyika no imagine mahuru magikinyia nyama na migate ni uko imagine no igwa tukirwo ringi tunyinyiri ati niki wakoroka uguo ta ihuru nduke expect ire kinyia nyama no ni ria kinyagia na ni atiriri ringi na ringi ri Ngai twahoya acokagia mahoya na njira tutangiciria Ngai agacokia mahoya na njira tutangitaukwo Ngai agatukira na njira ya mwanya na ya magegania muru na mwere wa ithe witu wihoki ati mibango ya Ngai ni miega gukira hitu menya ati meciria ma Ngai timo maku menya mithiire ya Ngai tio yaku muru na mwere wa ithe witu mwathani arogukira na njira iri kiriga akuhature na aguteithie in Jesus name tukiinaga rwa Julia Njoguna Erija na Mahuru Israeli
Inoro FM nĩ mũhothiles gĩcunjĩles mategalles na giathiles. Kaida geraga njĩra ĩmwe rĩrĩa aroka kũrathima atheru akeririkana Elijah na Mahũrũ onawe rũcinĩ rũmũ mwathani arogũkĩra na njĩra ya magegania andũ makuona makoragia makoiga nĩ manatitherũ kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene na ma magegania. Thengio Julia Njũgũna na rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Elijah na Mahũrũ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa Tuginotana, kanitha naguo nĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngetwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, akandeithia akamenyerera akangitĩra na akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. James Mbũgua thengio mũno na kina Jude Maina, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani. Ona to ũguo John wa Kahedimeni thengio mũno makĩria, ũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Kĩgo wa Gĩcini na mũtumia Sharon Nigeria Mũrũka Kandara marĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ Baba Jao thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Gacoya Njĩra Mũng'eng'ano Tonje Kĩmani Ngerũ na mwarimũ mageithĩke mũno me kũrĩa Shomo mwena wa Ũmbũi. Joan Shikĩgwa mamake Taraji ũranjĩra twĩ hamwe mũno mĩaraho ĩno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani rũgendo-inĩ. Ona hena bamĩrĩ ya George Disho Mwaura kana Waneri akoretwo arĩ mũrwaru akĩrigitwo cancer harĩa Texas Cancer Center, na ũmũthĩ mena harambĩ ya gwetha mirioni 1.5 ũmũthĩ Sunday kũrĩa kanitha wa PCAK Fafu Grounds kwambĩrĩria thaa 8. All the best kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Thengio mũthuri ũgwĩtwo Waithũkĩ wahana wake Fucha na Ngai akĩmũrathime na arathime bamĩrĩ ĩno. Na Waithũkĩ ũkĩngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Peter Boy, ũngeithĩrie mama Macharia nyina wa Njũgũna Vasha Peter, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani, othe othe marathimwo mũno mũno makĩria. Ũndũ wa kerĩ kana njĩra ya kerĩ ĩrĩa Ngai atũkagĩra nayo mũtũrĩre-inĩ, twamweterera twamwĩta na twamwĩhoka, God comes through in the last minute. Ngai nĩokaga ndagĩka ya mũthia, na mũthũngũ nĩiga the last minute can save a man if not a woman. Atĩ ndagĩka ya mũthia no ĩkũhonokia. Ona Ngai nĩokaga ndagĩka ya mũthia, Ngai nĩokaga ndagĩka ya mũthia. Rĩrĩa ũrona na manatitherũ ũkinyĩte mũico, rĩrĩa ũraigua ona mũtũrĩre nĩ wakinya mũico, rĩrĩa waikia moko, rĩrĩa waiga rĩu nĩ ũguo, rĩrĩa waiga nĩ ndanoga, rĩrĩa andũ waiga enough is enough, Ngai nĩokaga ndagĩka ya mũthia. Nĩ tondũ wake ũgĩthoma Thaburi 46 mũhari wa mbere, Maandĩko moigaga Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra, harĩa hagũkurure nĩ ha akoragwo na ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Nĩokaga ndagĩka ya mũthia, na rĩngĩ nĩugaga hau nĩ Ngai wahonokia. Rĩngĩ ũrorete kũgomana na kĩũndũ, Ngai agoka ndagĩka ya mũthia kũhonokia. Rĩngĩ ũrorete gũtaũka, Ngai agoka ndagĩka ya mũthia ũkahota kũrĩha thirĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ ona mwana aremetwo nĩ kũingĩra thukuru, Ngai agoka ndagĩka ya mũthia ũkona bithi ũkarĩa, kana agatũma mũsamaria mwega. Ngai nĩokaga ndagĩka ya mũthia, anoka ndagĩka ya mũthia na akaringĩra andũ ake kĩama, anoka ndagĩka ya mũthia agatũmanĩra andũ ake magateithĩka. Ngai anoka ndagĩka ya mũthia ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩhoko ũkithirĩte, ona rĩrĩa tũkinyĩte mũico, ona rĩrĩa tũtarona ta tũgũthiĩ na mbere, ona rĩrĩa tũraigua rĩu maũndũ nĩ mathira, ona rĩrĩa nginya andũ anyu matete mwĩhoko nawe, wĩ mũrwaru, wĩ ona mũndũ wĩ ICU, wĩ macini-inĩ, Ngai agoka ũgagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgatũra,
ugatoria uira ate kwe Ngai wekaga maundu manene kwe Ngai ukaga ndagika ya muthia noguo niguo gukuhera rucini rwa umuthi wewe ndagika-ini ya rara salama muturira-ini iguru ria maundu maria marathie na mbere Ngai arogukira akuhonokie Ngai arogukira akuhotanire Ngai arogukira arwe bara yaku Ngai arogukira akuhotanire Ngai arogukira agutoranirie ndoka gukwira ndukae gute mwihoko never ever give up ona hindi ria wona maundu ta matekuheteka ni tondu Ngai ni okaga ndagika ya muthia arogukira at the 11th hour mutigaire Betty Bayo ni aroka no mbere ndaya mapilot kwa shabiki.com mathiete na mbere na kwihotanira makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itaniboost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usikele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kit kia domo takinyiti miaka 18. Ciuthi ni gukubire meciria, thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukine ga telefone BCLB license number PG 0001082. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tumetana igera, hede onegwo
ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ 11 hour Oye zirevenda wa muthia waku hau niho kiambiriria kia Ngai Ngai niokaga ona ndagika ya muthia thegio tugithie na mbere ona ndona mundu gwitwo Miri Waithira Mwangi akijira mitambo-ini Riz Meshuki asante sana ona we urathimwo ni mwathani ona mundu gwitwo Amos Gitonga Kansona Amos Gitonga geithike muno Pastor George Gashaja Gathai wa Saints of Worship Assembly Korea Jos Katao na asante sana God bless you na John Kehiti rajina buranene ne kwanyu Korea Ruga ina geithia Miriam wa Nyamakema na Ngai agithinabe na kumwika maundu mega inyuothe ona hona na bodani wa Karato kajira guhere pore ithe wa Henry ne gutigwo ne mutumia wa Kesera wa Ngari Mwaura kana nyina wa Henry mutumia Woman Guild Darugo PC Karato pore sana kuri family iyo Riodi Kemani thegio muno urajira we mitambo-ini ya Inoro FM na we murathime muno makiria miringo iri wa kive tumukumie Yesu Kristo higo ciothe tumukumie unene wa Yesu uroka na njira ya Maria tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gwitegerera mwathani ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi na ni arumbuyagia andu ake maundu-ini mari mothe na akamahotanira ona hena family ya Mwarimu Kefa Kimani ni akuria gugwitwo mwena wa Mutarakwa ni tondu ni ahurukitio ni mwathani na kuri mutumia wake Naomi Nyambura ciana ciake Olivia Kevas Catherine Maritha na Abros mugie na thayo na muomiririo ni mwathani no muthi kwena mahoya kuria kwanyu Mutarakwa Olivia Kevas mugie na thayo muthenya wa Tuesday ni ate niguo kwena igongona ria mitha mathiko kuria kanitha-ini wa St Joseph Catholic Church Tharuni na mathiko makirumirira kwanyu mucie na muthuri gwetwo Mwarimu Kefa Kimani wa kuria kwa bari ya murugamia rohuruka uhoro na ni ate undu wa gatatu uria Ngai okagira andu naguo kana uria mwathani ukana njira ria Ngai okagira andu nayo no agukire kugerera andu angi. He can come through other people. Ngai no oke ahotume mundu agerere mundu-ini ungi uteithike no gunike muno makiria. Iyo ni njira nayo ya mwanya muno na Galatia 6 muhari wa 2 yugaga atiriri huthanagiria yo mundu na uria ungi maundu maria mamurituhagira
nigetha mugika uguo muhingagia watho wa Kristo guteithanagia maundu ne Ngai no agutumire uteithio na agatwira atiri kuanagirai mirigo kuanagirai mirigo ari na ari thereke tutuike andu okuanira mirigo aguteithia na nigetha tukomaniria tukahota gutwana hamwe rugendo-ini umana agiriria irugendo-ini endana agai muri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tahuo. Na ni hari mutumia omwe hwaini umwe marorete kurarira matiari gia kuria matiari gia kunyua ona ni marigagwo ni atia no mundu marigainie muthenya umwe akiguthagutha murango kwao akimarehera irio akimarehera indo cia kuthira na ni atiriri mundu uyu ni iba akimwera atiriri umuthi Ngai ni anjikeire murigo wanyu umuthi Ngai ni anjikeire murigo wanyu ngoro-ini yakwa na mutumia agiteithika na family yake na agikena muno. Ona ni rucini ndakuhoera Ngai ekire mundu murigo wa gathina kau wenako ekire mundu murigo mundu ucio kia kwa ure gathina kau okia guteithia gathina kau mwathani ona ni ndungata yaku rondumira mundu aguire murigo ria ndi naguo aja ure murigo ria ndi naguo ona ure murigo ria ashirika yakwa kanitha wake muri menaguo rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai ni acokagia mahoya kugerera andu na mana titheru twika wa riu kwirekereria kwi mwathani wamukire uteithio na to guteithio ona were twika mundu wa guteithagia ri angi na nigetha ona ririo kagwa hatikaine ciiko cia kwikaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. David Mugai kubarikiwa nayo kanitha wa Kimuri kia Inoro tondu mundu agetha gakirianda ugianda mbembe ukagetha mboco ungikauru ukariwona uru ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we hatikaini ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Matuko-ini mahatumwa mwathani wari mutumia wari mutugi mumando muno na mutana muno na ritwa riake tagwo Tabitha ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we hatikaini ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Tungatagira tumia haniwa kama tumagira nguo ende kinya kirwara na gekwa na monogo makira muno ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we hatikaini ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Agithaitha Ngai na ruo ruingi makimutaragiria wira wake kayona mathenya maria matige akiriko ni thana kimuriukia ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we hatikaini ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mahutie Ngai.
anjereire kuririkania Ngai mawira mega maria yarutete namo magito mongererwo miaka ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya wiatikaini sikoze kwiga tumukaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Korineliwe ruta gwika wega Ngai yake mukinyererio honokio ni wega kwiruta gwikaga wega niguo na wakwo karirikanagwo ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya wiatikaini sikoze kwiga tumukaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Ni wega kwiruta gwikaga wega nigetha ririo kagia hatikaine ciiko cia kwikaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Na Ngai aroturirikana na tuonekanire maundu-ini mari mothe. Maritha Mugatha wi Saudi ya Jessica Wairimo ona Ndirango wa Famco wa Sagana thengio muno. Tuthi na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani ona guikia request cia mahoya nigetha Ngai atuonekanire kugera SMS ya 22989 kugera kuria kwa X ati Inoroke kana Muturu wa Muiro ona kugera kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ona kuria kwa YouTube ya Inoro FM ona ningi ona Silent Listener na Masai wa Tiboro wa Nyeri nenda kuona na Tumaini Kanya wa Tumaini the Carpenter na Maina Jipondo wa kuria kiria ine mathio ya asante sana tugethie na mbere na hemuru ajira sikuwa bare ya mukunga read by our uncle IG Douglas Kaja itha wa Resho athekio muno makiria tugethie na mbere na kwambararia na kugosha watheru na kuthaitha Mwathani aturirikane na tuo ne kanire maundu-ini maitu mothe na tukinyagirie wega wake ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mutugi ona senior chief Gojiri wa kuria muthekera Reverend Deacon John Masharia wa Mugambi ugeithania APCA kia ndege Dr. Gacoka Kiongo thengio muno urathimwo ni Mwathani tuthi na mbere na kwira watheru ni mwega ona Ndamaina wa K Central Parish ugeithania kuria PCA engineer for Covenant Renewal Service asante sana ona no akihara kiganda thengio muno makiria na tuthiete wega na mbere na ngukwirite ni njira ithano tukorwo tukirona iria igukorwo tukimenya uria Ngai atukagira na njira mwanya mwanya no mbere ndaya maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Kanitha gukumithia miario mifuthu iria ratheremio ni ateti marigatu bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Nyeri guthugunda mutaratara wa gwaka weru thibitari wa Nyeri Rifaro na muingi bururi-ini wa Italy urashuka kura ya mawoni umuthi ya gwika gatiba ya mogaruruku macio na mangi maingi ni ithari kihanda na James Ng'ang'a of Joroge aka Baba Wayne Waza Joroge. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amukira mbeca kuma kuri andu a nyumba ya kuria maikaraga nja ya bururi no huthu makiria kugerera bengi ya Cooperative Bank. O ruhonge rwa Cooperative Bank ni rukoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangi ma guguteithiriria kwamukira mbeca kuma nja wa bururi. Na mbeca ciaku no ucirute ruhonge-ini o ruothe rwa Cooperative Bank kana utumirwo imwe kwa imwe nginyagia akaunti-ini yaku ya bengi ucirute na mobile money ona kana urute ATM-ini ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bururi-ini. Cooperative Bank, we are you. Oh yes, na gutangire uguo igire gukwira na Boro wa Pipeline chairman wa team Blessed and Favored
Good morning to you, asante sana. Jira ya kana ere Ngai okukagira kana God comes through in times of waiting. Ngai hende o twetereire, hende o tugite na ihinda ria kumweterera, tuteguthangania, tutari na nganja na manatitheru, tutari na mathangania maria mainiro mathangania mashaita, tutari na guthangania. Aria othe metagirira Mwathani Ngai ni amokagira. Ukithoma Isaia 40 niyo yugaga ati uhoro wa gweterera Mwathani kana aria metagirira Mwathani nake aria mehokete Jehova nio magacokerwo ni hinya wao uria moritwo niguo. Thina mbere na gweterera Mwathani, twaneterera ona gweterera onawe wina uhoro kana wina undu uretera Mwathani, mweterere utekunoga, uteguthangania, utegutithia, na no eguka. Gweterera Mwathani ti gute mahinda, ni tondu Ngai ahuthagira ihinda riu ria gweterera igukuhaririria, gukurehera kirathimo kinene na kirathimo kia magegania na kirathimo kia mwanya. Mwathani arogukira ihinda ririo mwetereire akuringire kiama muru na mwari wa ithe witu. Kariuki Karis mundu wiriri nigetha njoke na undu wa gatano gukurite ni maundu matano gukugwetera na wa muthia. Kogoro wakwa gutiruke umurikiri njira-ini ciakwa, muhei hinya wa guthie na mbere. Tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa, rirari wakwa rigikira weru-ini. Mundu wiriri, muhei hinya wa guthie na mbere. Uhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ukanyonia wendani na tha. Unagia ona maundu mega, ora muthenya. Tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa, rirari wakwa rigikira weru-ini. Mundu wiriri, muhei hinya wa guthie na mbere. Ya kuria na kunywa niwe uheaga, na ukandora oro muthenya, na niguo ngaikaraga ndiri o mwithi, na ndina hinya ota nderi. Tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa, rirari wakwa rigikira weru-ini. Mundu wiriri, muhei hinya wa guthie na mbere. Njuga ndire mwiyete mbere yaku, tondu niwe uthuthuragia koreno yakwa. Unjohagira mehia makwa mothe, onokahonia mirimu yakwa yothe. Tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa, rirari wakwa rigikira weru-ini. Mundu wiriri, muhei hinya wa guthie na mbere. Inoro ceceni hakuhe nawe, rathimwo nginya wikie matatha ma irathimo. Oria thwarigaya weru inyotagira, thima cia mai noguo Ngai kunyoteire. Ngai kurimenyekana atia wi hamwe nanie, ithe tikimenyithia kia wega waku gikuga. Tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa, rirari wakwa rigikira weru-ini. Mundu wiriri, muhei hinya wa guthie na mbere. Ngoro yakwa nigikumia Mwathani, watakire giothe kiri thiini wakwa. Nigikumia ritwa riake
Mundu ereri muhe hinya wa guthie na mbere, tiga Jehova urari mwena wakwa, ni mana tithero mundu ereri muhe hinya wa guthie na mbere, arokuruwirira mwathani arokukira ihinda riria gwetera kana tiguo chari tumaina anorathimwo ni mwathani. No ndirona request cia mahoya, ona Haruni Mureithi tumuwe muno, Haruni Mureithi wa Good Life arajire mitambo-ini, ona wajari wa DK wa kuria mwena wa Karia, asanti sana avara ya Karia na ikino maririkano. By the way tondu ona kimwa keno karungangi urathimwo muno, atugethi na mbere na kuhoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani, ni tondu ari othe metagira mwathani meruhagirio hinya kimera-ini kiu gia gweterera mwathani, hinda riu ria gweterera mwathani, hinda riu ria gwitikia mwathani, hinda riu ria kwira mwathani ni mana titheru ni agutukira na ni okaga na kahotanira andu ake na akamarumbuia. Ona Miri wa Mbui wa Boa akanjira geithiria Mrs. Boa na family yakwa yothe, akanjira rikuria Damakius mwena wa Dubai. Asanti sana na kwagire undu wa gatano no amuthia njira ria Ngai atukagira ni ati Ngai ni atukagira twamwihoka biu. God comes through once we trust him completely. Twamwihoka biu twaga undu ungi twihoke tu mwathani, turugame na mwathani, twitikie mwathani, tumwihoke biu. Ngai ni okaga ni tondu itikia Ngai utigane na thina, ni ari kuona agia maundu mega akwererie mothe maria moru, ugia na igai ni undu wa Jesu enie itikia Ngai. Mwihoke biu mwathani, mwihoke uteguthangania. Thimu ithatu muhari wa ithano yugaga ihokage Jehova na ngoro yaku yothe, utigage gwitirania na mbugwiro yaku mwene. Wihokage Jehova na ngoro yaku yothe, utigage gwitirania na mbugwiro yaku mwene. Muru na mwari wa ithe witu twehoka mwathani ni atutongoragia, ni aturumbuyagia, ni atukagira, ni okaga nake ehonania. Ni tondu Ngai twamwihoka ni atuheaga hinya hindi ya kwagia na ihuhokanio. Twamwihoka biu ni atutongoragia riria kwarituhana riria kwarura, ni atukagira na agaturumbuya na agatuhatura. Muru na mwari wa ithe witu wihoke mwathani biu, uture tori andu mainaga na tukaina tukoiga ndiuwi undu ungi njuya uguo, ngocage Jesu hindi ciothe, ndiuwi undu ungi njuya uguo, ngocage Jesu. Ndukamenye undu ungi tiga kwihoka mwathani, na ni egugukira na kuhotanire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ameni. Rucini ru ndakuhoera Ngai agukire na njira ya magegania, na njira utangitaukwo ni utora twarikanio ni Isaia 55 muhari wa 8. Rucini ru ndakuhoera muru na mwari wa ithe witu Ngai agukire ndagika ya muthia, tora twarikanio ni Thaburia 46 muhari wa mbere. Rucini ru ndakuhoera Ngai agukire kugerera andu aria angi, agutumire mundu, akurekeria mundu, agukuire murigo ucio kurituheire. Rucini ru rwa umuthi ndakuhoera Ngai agukire ihinda ni riri umwetereire, na rucini ru rwa umuthi wihoke Ngai biu, nake agukire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. DJ Maki George Musapere ini the Mikisi, Inoro's finest, DJ Mac George Musapere. DJ Mac George in the mix.
DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix etagwo DJ Mac George Musapiri in the mix. Uyu ari mushie wo tuginotana Inoro FM tugithie na mbere riu ni irongo ria keri twakorwo twigira horo rucini ruru rwega rwa umuthi na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na kwira mwathani aturirikane na aturumbuie maundu-ini mari mothe na ngeithirio mutungatiri Ruse wa Weru umuthi niguo araingĩrio wĩra kũrĩa PCA Kariobangi North Church of the Best Reverend Ruse wa Weru etagwo Reverend Ruse wa Mbui wa Weru and congratulations. Asante sana ona we wothe we mitambo-ini haria hothe uri na kanitha-ini kuria guthi na kuria gutinda urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega na motugi na magegania. Na riu tukiingira irungo ria gatatu Ng'ang'a of Njoroge, welcome. Asante sana Reverend. Karibu sana. No tuthiete oro wega na githomo rucini rwa umuthi niguo na ni ugeithitio muno by the way ni muthuri gwitwo Alex Alex ni kumumenya wa kuria Inoro office Nyahururu ajira kugeithie muno ndageitheka muthuri wa bata muno niguo tugethanire kuria Nyahururu niguo na ngigerera haria kanitha-ini witu wa AIC Nyahururu town niguo ona kwa tukinyerie ngeithi citu muno na atugeithirie assistant bishop Reverend Jehia na ningi no ageithio ni deputy governor wa kuria Nyandarua Mheshimiwa Mathara wa Mwangi ona akianjira githomo githiete wega muno ngekemwira hothe ona ke governor deputy onda akihothe cia miradi Mheshimiwa ndukahutie cia county ugutia cia muchara niguo icio ndukurio ni mundu nduta gicunje hothe kanitha-ini uyu horo cio no koroke wega otherwise gutire na uru ndi mwega ona ndi mwega muno na ndunera governor ni urongereire kura deputy governor Mheshimiwa deputy governor riu ndina kurenge extra no riu ri je uko kadi riu ndona andu makiurania kana niko kadi riu no mundu o wothe akimenya atiriri niguo gukorwo wi kandi ti uhoro niguo ta kandi iyo ri kamirutithia wira na to wira tu niguo wira ohana atia hau ni ohena ki niguo karibu asante sana niguo thaa imwe cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro rucini
kanitha gukomithia mĩario mĩbuthu ĩrĩa ĩratheremio nĩ ateti marĩ gatũgũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyeri gũthugunda mũtaratara wa gwaka werũ thibitarĩ mũnene wa Nyeri Rifaro, na mũingĩ bũrũri-inĩ wa Italy ũracuka kura ya mawoni ũmũthĩ ya gwĩka gatiba yao mogarũrũku. Atongoria itu matongoretio ni president witũ William Ruto, mutongoria wa kiama kia DCP ũtũri Rigathi wa Gachagua na mutongoria wa Jubilee gwĩtwo Fred Matiang'i ni mutuconorete muno na no tũkwenda mũcenjie. Tweta kanitha rĩa tũracemanĩtie nĩ tũraugire ndeto icio ti mbega na nĩ tũraikumithia kabisa na kumera memenyerere nigetha matige kwamũrania mũingĩ nĩ ũndũ tuthiĩte mavinda ma kĩthurano kĩrĩa kĩ bakuvi. No tũkũhota kuongerera marĩrĩ ma ICU thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ĩrakwo njerũ na igũrũ rĩa maũndũ mau mangĩ mothe no tũkũgĩa na wodi imwe. Tuktuk nicio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũkua bangi, tuktuk nicio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũthiĩ kũiya, no rĩu mamenyete atĩ no mathiĩ borithi nĩ makorwo na ũndũ mũnene mũno tondũ aya nĩo moĩ maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya kũnyararithia atongoria mũng'ethanĩro nĩ ĩtuthũrĩte ndereti na mendekithia ma kũmũhagũra kuma wabici-inĩ kuma atongoria a kĩũteti na athomia watho maraiga mĩario ya president nĩ ĩkĩrĩte mĩhaka na mbunge mangĩruta wĩra wao na njĩra ĩna wĩyathi no matabanie ndereti ya kũruta Ruto wabici-inĩ. Ĩndĩ mawakiri maraiga no hinya kũgĩa mũmbunge ũngĩgĩa na ũcamba wa gũtemania ndereti ya kũhagũra president kuona rũhonge rwa wathani nĩ rũiyũkĩtie rũhonge rwa mbunge. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mĩario mĩrũrũ ĩrĩa President Ruto akoretwo akĩerekeria mũng'ethanĩro ya kũmaconorithia na mĩũmbĩre na mĩtugo yao nĩ yakanĩtie mwaki mũnene wĩgiĩ wabici ĩrĩa yarũgamĩrĩire. Kũringana atongoria kĩũteti, kĩndini hamwe na kũhũrana ihoto cia mũingĩ, maugĩte Ruto nĩ arĩkĩtie gũkĩria njano kuona warũgamĩrĩire wabici ya kũrehe mũingĩ hamwe. Gavana wa Siaya ũrĩa ningĩ nĩ wakiri wĩ gatũ James Orengo augĩte mĩario ya President Ruto nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩngĩtũma hagũrwo kuma wabici-inĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM arĩ we Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi. So those utterances on his part, and we have not taken an oath like the president. Gachagua has not taken an oath, so his utterances constitute an abomination. And if we were in a society where the leadership, particularly in the assemblies, including the parliament, that the only way the president can be called to order is by impeachment. In fact, I want to remind President William Ruto, his utterances actually border on misconduct, which is a ground for impeachment of the President of Kenya. Kũringana gĩcunjĩ kĩa 145 gĩa gatiba ya bũrũri, mũmbunge oro wothe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri no ambĩrĩrie ndereti ya kũhagũra president wona angĩkorwo na irore cia mbunge 116 na ndereti ĩngĩ hetũkie ya mbunge 232 mbunge-inĩ ya bũrũri gatagatĩ ka mbunge 389 hau president akahagũrwo na agatwarwo mbunge-inĩ ya Senate. Harĩ ihĩtia oro rĩothe maseneta 45 harĩ maseneta 67 mangĩona president na mahĩtia no kũhera angĩehera wabici-inĩ. Wahome Gĩkonyo nĩ wakiri wa gatiba thĩinĩ wa igoti inene. Na Senate nĩ yagĩrĩire gũthura kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuĩria maũndũ macio, na kamĩtĩ ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ na andũ 11. Yagĩrĩire gũcokeria Senate ĩrĩa yothe thikũ 10 itanathira woni wayo kana thitango iria president thitangĩtwo nacio nĩonete nĩ ciagĩrĩire nĩ irĩ na igĩtũmi cia kũigana, na president nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ahetwo kamweke ga gũthiĩ mbere ya Senate kana kamĩtĩ ĩyo na mawakiri make ihinda rĩa gũthikĩrĩria thitango icio. Kamĩtĩ ĩyo ĩngĩcokia kũrĩ Senate yothe atĩ gũtirĩ ihĩtia na rĩmwe rĩonekete, ndeto icio ciagĩrĩire gũthirĩra hau. Ĩngiuga atĩ kũrĩ ihĩtia na rĩmwe onekete narĩo thutha wa gũthikĩrĩrio, Senate yothe yagĩrĩire kũikia kura. No wakiri Wahome augĩte kwa ihinda rĩrĩ mbunge ya bũrũri-inĩ ya Senate itingĩhota gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ inyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani rũrĩa rũtongoragio nĩ president.
Ngeribo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Na mũtugo wa ica ikuhĩ wa ateti wa gũtheremia Njino na Irumi nĩ ũtũngĩtie mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ na njĩra nene ũkĩgwetwo gũkorwo ũrĩ ũgwati harĩ thayũ na ũgitĩri wa bũrũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari moigĩte no hinya ateti a mũhĩrĩga ta ũcio mehokerwo ũtungata wa gũcenjia mũikarĩre wa mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Mendekithĩtie atongoria acio kwĩyumĩria na kũhoya ũrekeri nĩ ũndũ wa ũregenyũku wa mĩgendere yao. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe waranĩirie na mũingĩ kũrĩa Nyandarua. Irumio hamwe na njinũrano cia kĩũteti kĩng'ang'a-inĩ cithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ ateti kũigĩrĩrĩka rĩrĩa mararĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema kũrehe mukuo hamwe na rũmena. Kũruma na mũcemanio wa mũingĩ ti solution ũrehaga bũrũri-inĩ. Ona kĩrĩa kĩronania nĩ kuga atongoria aitũ kana nĩ a kĩbũrũri kana nĩ gĩkaunti matikinyanĩirie meciria gũkorwo marĩ atongoria. Nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa bũrũri barabara igwakwo, iganda igwakwo, ũrĩa ciana cia bũrũri ũyũ ikuma street-inĩ itige kũnyua macohi ma njohi njũru. Maheo energy ĩyo menayo ũrĩa tũngĩmĩgetha. Na kuona ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra, mũingĩ rĩu ugĩte kambĩni cia tene nĩ cicũngĩrĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũhotoma nĩ gũkorwo ateti aingĩ matirona na rũheni. Atongoria mũnyitie kanua kau kanyu na mũtũhe value ya maũndũ marĩa mũtwamweire mawaciri-inĩ macio. Atongoria aitũ matongoretio nĩ president witũ William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũtũ Rigathi wa Gachagua na mũtongoria wa Jubilee ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Nĩ mũtũconorete mũno na no tũkwenda mũcenjie energy ĩyo mũmĩrehe kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mũtugo wa ateti gũtuhoka ũbatiĩ gũkinya mũthia nĩguo mũingĩ ũhingĩrio marĩa meranĩirwo mwaka-inĩ wa 2022 mbere ya macokete gũtua matua mao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na nĩ wega mũndũ athimage ciugo ciake akĩaria. Ũkĩrũgama mbere ya mũingĩ ũkĩaria ũkamenya kwĩna ciana tũrarera itũrĩte igũrũ. Makĩaria marĩ ciugo cia kũrehe thayũ na cia kũrehe ũiguano, tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya na gũtirĩ mũndũ ũkoima gũkũ. Na kwagithia thayũ nĩ kuonania no gũthiĩ ũguo mũingĩ ũcũngĩrĩre na ũhũrane. Koguo nĩ ingĩmũhoya ona kĩũngai-inĩ wagĩrĩirwo arugwo wohanĩre, tondũ ona Bible ĩratwĩra wa gũtwarwo rũrũ ũkaneana rũrũ rũngĩ. Koguo inyuothe nĩ ndĩramwagĩra maxi na ngamũhe maxi nini na ngamwĩra ona ndundu-inĩ ya athuri mũtiagĩrĩirwo gwĩtwo, tondũ ndarora ũguo ndĩrona mwĩna mĩaka cigistana kwambatĩra igũrũ, no iru maũndũ marĩa mũragwetire nĩ mathoni mũno. Rĩu moke mũingĩ-inĩ mwetane mũcemanio na mũhoe mũhera. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ona atongoria a kĩndini bũrũri-inĩ nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ mĩario mĩbuthu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Ahunjia moigĩte mĩario ya gũcũngĩrĩria nyamũkano ya mũingĩ na gũcũngĩrĩria mbara rĩrĩ twerekeire ithurano nene. Mendekithĩtie atongoria kũigĩrĩrĩka na gwĩthema gũcokia bũrũri mũtondo-inĩ wa ũteti wa Irumi, Njino na Okabira. Anthony Ndwiga nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Embu. Matongoto nĩ mũthikabu wa kanitha wa TTCM nĩ Kenjai Wega maugĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ nĩo mathiĩte gũkorwo magĩcambania na kũruma na mbere ya mũingĩ. Wega akiuga atongoria mabatiĩ gũkorwo magĩtĩana na kwaria mĩario ya kũreta thayũ na ũrũmwe nĩ atete kũrũgama kanitharĩ na kwambia kũruma ũrĩa wĩngĩ. Ndĩraria ndĩna ruo kinya rwa ngoro rwa meciria. Ciugo iria ciega kwaria nĩ our president na ũrĩa wa deputy wake Gachagua nĩ ciugo ina ruo mũno thĩinĩ kũrĩ wa Kenya othe, na maũndũ mamwe reka tũtige kũrekereria mathiũgũ tondũ ciatongoria gũcamburanĩra kũrĩa marathiĩ mathikũri ona mĩcemanio ya kũrũrũngana rĩrĩa mareka ciaca ciao. Twĩta kanitha rĩa tũracemanĩtie nĩ tũraugire ndeto icio ti mbega na nĩ tũraikũmithia kabisa na kumera memenyerere nigetha matige kwamũrania mũingĩ nĩ ũndũ tuthiĩte mavinda ma kĩthurano kĩrĩa kĩ bakuvi. Wega akiuga angĩkorwo nĩ ũndũ ũgwĩtĩkĩrwo kũthiĩ na mbere bũrũri ũyũ ũgwatire mũnene ĩkuona twerekete kĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. muririkane tuthiete 2027 na ndeto inokuona iraikaikanwa mĩario nokuona iraikua mĩario nĩ gũcokete mbara 2027 musipo shunga mindomo yenu tafadhali thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya nĩ kuvaragana. James Tiga wa kanitha wa New Foundation Ministry mwena wa Kĩanjokoma akuga nĩ ũndũ wa gũkanyeria ngoro
cia mwingi ankwa mĩario ta ĩno nĩ ĩkũthĩ na mkwa ĩgĩtĩkĩrĩka kumagia kũrĩ atongoria kanitha ituregwa ngo cikibinyĩrĩrĩka kanitha karĩa turona atongoria arĩa makoragwo magĩtutongoria thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya gũtukĩra president wetu ona gwata atongoria mũno wa mũng'ethanĩro na atongoria othe a siasa tondũ wa mĩario ĩrĩa mararia mĩario ĩtarĩ mĩega mĩario ĩrĩa ngoro cia andũ igĩtuĩka cia gũkorwo ikĩbinyĩrĩrĩka magĩcokanĩria kenda kũrumana nginya mbere ya andũ. Ndĩga akiuga ndeto ĩno ĩkarega kũrũngwa tene kumagia kũrĩ atongoria no ĩkorwo ĩgĩtuthũra wagagu mũnene makĩria mwaka tũthiĩte nĩ ũndũ wa kĩthurano. Asa kamĩtaka tuthĩte kĩthurano kĩa 2027 makambĩrĩrio gũthaini tũgĩkinya 2027 bũrũri wetu wa Kenya ndũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩkarĩka tondũ wa mũndũ angĩatuĩka wa gũkorwo agĩkara ũrĩa arenda na angĩatuĩka wa gũkorwo agĩkĩaria ũrĩa arenda. Apostle Isaac Nyaga wa kanitha wa Evangelical Ministry International mwena wa Kanjuru akĩonwo nginya atongoria mavoya mũvera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ ĩkumanagia na mĩario ĩno yao. Nĩ tũrakũmithia ndeto icio timbega wanaivara vanini na nĩ mabatiĩ kũvoya nginya mũingĩ ũrĩa wamathurire ũrekero nũndũ o nĩ manjia kuonania rĩu nĩ avau. Akiuga atongoria nĩ mabatiĩ kuona makĩvolua tumero anko mũndũ no kwambia kwaria ciugo cia kurumana wanakaa gũcambĩrĩa ũrĩa wĩngĩ ai thĩinĩ wa kanitha. Andũ acio nĩ mabatiĩ gũkũmwa nginya rĩrĩa makinya kanitharĩ na ona rĩrĩa magathiĩ kwaria ciugo cia kurumana kana kwanja kũrutana nguo makavolerua maikorofoni nũndũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcambithia kanitha. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka werũ mwako wa thibitarĩ mũnene wa Nyĩrĩ Referral. Gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga oigĩte maranyitanĩra na thirikari ya bũrũri gũkinyanĩria mũbango ũcio hamwe na ũguo oigĩte no mekwararamia thibitarĩ wa Mwai Kibaki kũrĩa Uthaya na kuongerera makĩria maita 100 mwako wa thibitarĩ wa Nyĩrĩ Referral ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 naguo Mwai Kibaki kũrĩa Uthaya ũgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi nuthu bilioni. Thaũri wa Mbogono ya mwandĩki witũ kũrĩa Rware. Thibitarĩ wa Nyĩrĩ County Referral wambĩrĩirie mwaka wa 1927 na ũkoragwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 27 na ũkĩambĩrĩria watanyĩtwo gũtungata nyakerũ arĩa mathanaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ũcio ũkoretwo ũkĩambatĩra ngathĩ na rĩu ũkinyĩte gĩkĩro kĩa Referral na kũringana na gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ihinda nĩ ikinyu ũthiũ wa thibitarĩ ũcio ũcenjio na wagĩrio nĩguo motungata makinyĩre a Kenya aingĩ makĩria. No tũkũhota kuongerera marĩrĩ ma ICU thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ĩrakwo njerũ na igũrũ rĩa maũndũ mau mangĩ mothe no tũkũgĩa na wodi imwe koguo complex ĩrĩa ĩrakwo ĩkũrĩa ta bilioni 1. Gavana Kahiga akiuga thirikari nene nĩ iranĩire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ ũcio ũrĩa augĩte nĩ maũndũ mamwe marĩa president eranĩire gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ. Turakĩrĩ kwaria na president na torĩa andũ aingĩ makiũĩ nĩ ndakĩmwĩrire rĩu nĩ turakĩona in my thinking niĩ nĩ ndeciririe atĩ nĩ tuokĩrire kĩroko tene na tũgĩthura thirikari ĩno na tũkĩmĩthura na wendo no atongoria aitũ mathiĩ makĩremanĩrwo gatagatĩ ka rũgendo. Kahiga augĩte thibitarĩ ĩyo yarĩka nĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ na kaunti iria iriganĩtie. Gavana Kahiga mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina Mathenge na mũrũnawe wa Uthaya wa Mbogo Wainaina kũrĩa thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrĩ nĩmerĩgĩte kũgĩa na gĩikaro na minista wa mbirarũ Soipan Tuya kuona waki wa thibitarĩ ici ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ mbirarũ. Wete ciringi bilioni 1 no twaheirwo ciringi milioni 500 cia gwĩka center nayo tũreta ya clinical center. Iyo nayo nĩ ya kũrora ũhoro wa mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya ngoro, mũrimũ wa blood pressure, tũraciĩta non-communicable diseases clinical center. Thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa level 6 na ũrĩa ũtungataga arwaru a kuma kaunti itiganĩte nginyagia cia rũgongo rwa bũrũri ũgĩtanywo gũitĩrĩrwo ciringi milioni 500 nĩguo kũgacĩrithio makĩria. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina akiuga kũgerera kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekĩrĩte ciringi milioni 126 mũbango-inĩ cia gwĩkĩra macini na indo ingĩ thibitarĩ-inĩ wa Uthaya. Nĩ ndĩracarĩirie thibitarĩ ya Uthaya ciringi milioni 126 nĩ ũndũ wa kũgũra indo iria igekĩrwo thibitarĩ ĩyo yarĩkia gwakwo na nĩgetha andũ matige kũragia atĩ ũrĩ o kamĩtĩ-inĩ ĩno wĩkaga atĩ. Gũkinyanĩrio kwa waki ũyũ nĩ ũmwe marĩa gavana Kahiga augĩte mangĩtũma kaunti ĩno kuonia ũthiũ mũtheũku kũrĩ president William Ruto na kũnyita mbaru itanya rĩake rĩa gũcoka thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Jeta Theuri wa Mbogo. Inoro Rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Toigire Murang'a kuria gikundi gitari gia githirikari kia Hadi Kenya ni kigomithanitie maobitha ruhonge rwa traffic aruna wa guthingatithia umenyereri barabara-ini NTSA orondo umwe na atwarithia tukutuku mwena wa Kandara kuria muhuro wa Murang'a. Muoroto munene wa mucemanio ucio urari wa kuiguithania honge icio mwerekera-ini wa gutaukirwo itemi riao sekta-ini ya ukui. Riboti no tumiamukire mohoro-ini maitu maria mararumirira tukireherwo ni Joseph Wachira. Tutirihire nja bururi kuria muingi bururi-ini wa Italy uraroka kunyita itemi hari kura ya mawoni ya gwika mogaruruku gatiba ya bururi ucio mendekithia magwika mogaruruku macio marehetwo ni thirikari ya Prime Minister Giorgia Meloni ona gutuika ni matungitio urekani-ini mwaho wa mugethaniro. Mogaruruku macio matanyite gucenjia ruhonge rwa ucirithania na njira ya gutamburukia na kwandandura mahinya ma igoti na ataramu a kiuteti bururi-ini ucio maroiga mugethaniro wahota gutoria thirikari hari kurio ya mawoni iria ironekana iri kana ari itanya ria thirikari iria kuongerera wiyathi wa ruhonge rwa magoti. The Prime Minister Meloni akoretwo agitetera mendekithia macio akiuga matanyite kuhuthia mutaratara wa kihoto kuri muingi wa Italy. Riboti yo kuma kuria muciĩ-ini kana bururi-ini wa Italy niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa 1 na njira ithiranite ni kuhunduka na matemo wona ciahanda thaa 2. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Kujipanga na Cobank ni rahisi kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia.
Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Aua mũreni omwenanĩria, aua mũreni omwarumanĩra, aua mũreni omwathi mwĩnjaga, Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura reherwo hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mafati maku kumoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu uthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩra thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni muciĩ wotuginotana Inoro FM ukienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citũ nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimu nĩ 020 331663 kana 020 180 44. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wotuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana. Inoro mũciĩ wotuginotana. Inoro muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ukienda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ukawabici itũ Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na gutangire uguo igire gukwira karibu sana riu tu irongo ria gatatu twina mahoya twina siraki karibu sana no thina bena guikia request James Mwenda ni ndakuona ona David Bushman na Nancy Kenywa na ndiramukirire ndomereri kuma kwe mutungatiri James Muhia Mathigo ni mutungatiri wa kanitha wa PCA kuria Karia akoretwo bururi wa India akirigitwo na kanjira no arathi na mbere wega kuhona na matuko matari haraya ne gukorwo acoka guku bururi-ini na tugithi na mbere na kumuhoera ona ningi kumucokeria ngatho ari othe mamunyitireire na mutungatiri James Muhia Mathigo Ngai akurathime na kuhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen and amen and amen. Ona hena ndomereri ĩngĩ ndamũkĩrire email kũgera kwĩ Bwana Edward Kamau na ona we ũrathimwo mũno makĩria. Ona Daniel Kĩgoci ndamuona akĩnjĩra good morning
ona Wandura ona Mukurimu wa Muruga ona ndimugeithirie mbari yothe ya Njoroge wa Kibaki na Ndungu mwendia wa nyama na Ndemere Mwithayo. Asanti sana. Ona Muhunjia Mwangi wa Macembe thengio muno no geithanie KAG Muru wa Kikwa Reverend Kahora utware ngeithi kou mwena ucio. Githae Jeremy ni ndakuona ona Ben Kaniaru wa kuria Faraniki na members of PCA Thirime Thogoto Parish. Asanti sana. Na Mheshimiwa Jeremy Athemedo KAG Mofaya ugeithike muno no geithanie kuria Kayore Central. Muthende wa kujia kuria PCA Kayore tukutane huko. Asanti sana. Na muthenya wa Sunday twatindire kuria kanitha wa PCA Church of the Torch na nä igongona-inä rä kukugwira miaka igana kuma kanitha wa PCA wa Mura mundu wa mbere mundu muiro gutuika mutungatiri na riu gwakira igongona igemu muno makiria tungatiri mutho-ini ndakuona Ranjira Baraka Parish JPRC na IBC othe moko mukiandikithio ni horo wa Niko Kandi andu mutigirire nginya agency ni mwandikithia nigetha maundu makiagire na nigetha hindi ya kura tugatwithania matua mega na maria magirire muno makiria na kwagire ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni atwenda na ni aturumbuyagia na ni atuhotanagira maundu-ini maitu mothe. Tuigua rwimbo ruria rugututongoria nigetha tukorwo tukiingira thiini wa mahoya tuhoe nginya tuhoere bururi irumi njikaniria miario na maundu me magigi marathie na mbere guku bururi-ini. No mwaka tuthaithe Ngai tumwire aturirikane, tumwire atuiguire tha, tumwire atuonekanire, tumwire atuhotanire, tumwire aturumbuye ni tondu ni aritha. Ru ni rwa Phyllis Buthia ni brand new, ni rwa Friday njukiraga tene we ni ukiraga tene. Oh yes. Oriarian Kendi, John Kanga, Mithamo wa Dodo. Ona korwo itwothe haria hothe muri murathimwo. Njukiragia tene, rwitagwo njukiragia tene. Be waking me up ali, uniamshange mapema jo Mungu wangu. Tumanetie koraya na koraya nekuo tuthiete. Ngai ugatuma muturire wakwa thakare. Wandware teikinya waikinya Yonganagia mawoira Siamana moriro Wakuni koima Ondore awo dongetoma Retwale kure goshago Nide adekawera Njukiragia tenenga weke Ondore awo dongetoma Retwale kure teago Niende adekawera Njukiragia tenenga weke Njukiragia tene Leguo gao hingie Njukiragia tene Leguo thienga weke Jara hura tene Leguo gao hingie Jara hura tene Leguo thienga weke Newe utigananĩirie mĩkuru yothe na ithũngũri Ngai ũgatũma njĩra yakwa yagĩe ũtenderũ rĩu thiaga na ndinoge ngombokaga ta ndari rĩu njiguĩrĩire tha Ngai gũkũ nĩ guoko gwaku mũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma bendera yaku yambarare ũcio nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tenenga wĩke mũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma wĩra waku ũgĩe na mũira nĩndendeka wĩra njũkĩragia tenenga wĩke njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie njũkĩragia tene nĩguo thienga wĩke njarahũra tene nĩguo ngaũhingie njarahũra tene nĩguo thienga wĩke nĩũhinyĩirie marĩa manangĩtĩra hinya baba ũgatũma thũ ciakwa cikagegeara rĩu ndirĩ moranagia Ngai wa kĩareko ũhoti
Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma ũnene waku wonekane, ĩ-inĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma mahinya maku monekane, nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke. Njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njarahũra tene nĩguo ngaũhingie. Njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njarahũra tene nĩguo ngaũhingie. Njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njarahũra tene nĩguo ngaũhingie. Njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Njũkĩragia tene nĩguo ngawĩke. Njahũra tene nĩguo thiĩ ngaũhingie, nĩguo thiĩ ngawĩke. Njũkĩragia tene tagwo Phyllis Buthia mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ nĩ wotũgino tana kanitha nĩ wake mũrĩ. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, na nĩ atĩ rĩu ndĩrenda tũigue ciugo irĩ gũtũtongoria tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ atĩ irĩ thĩinĩ wa Mika 7:7. No rĩrĩ niĩ hakwa-rĩ ndĩrecũthagĩrĩrio Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Nĩ itua na nĩ tũbatiĩ gũtua itua rĩrĩ, o mũndũ ũhoro wa gũcũthĩrĩria Jehova. Na mũndũ ũracũthĩrĩria Jehova nĩ mũndũ wĩna ũndũ, nĩ mũndũ wĩna ũndũ arenda gũteithĩrĩria, nĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo ũndũ, nĩ mũndũ wa gũcũthĩrĩria Mwathani. Akoragwo arorete tu atarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ aroiga nĩ agũka, nĩ ekũmuona agĩũka. Ĩni agĩũka na amũkĩre, na nĩwe ũtũhonokagia. Twamũcũthĩrĩria agatũhonokia, na nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. Ona tũmweterere arĩ na riitho itũrekei tweterere Ngai. Nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa marĩa tũragerera, nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na twamweterera tũkũmweterera na njĩra ya mahoya. Na twahoya mahoya oyaga arĩ Mwathani, mahoya oyaga arĩ Mwathani. Ndonye harĩwe ũka nĩngwetereire. Amen. Reke tũhoe na twĩtĩkie Ngai nĩ gũtũiguĩra tha na tũhonokie na tũkũre mathĩna-inĩ. Nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkumia, nĩ tũgũgũtĩĩa, tũkwambararie Ngai. Nĩ mweke na kanya, muthenya, mahinda, mathaa, ndagĩka na sekendi ici twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, na nĩgetha tũgĩe kĩrĩko nawe na twaranĩrie nawe Mwathani. Thengio nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Thengio Mwathani nĩ nginya harĩa tũkinyĩtie na marĩa mothe ũtwĩkĩire. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ kuona twĩ muoyo ũmũthĩ. Rĩu Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ we nĩwe tũcũthĩrĩirie, we nĩwe Mwathani Ngai ũhonokio witũ. Mwathani we nĩwe twetereire Mwathani Ngai, na nĩ ũgũtũkĩra. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twagomana hamwe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge Mwathani. Tuoka Mwathani na nĩgetha tũgũthaithe. Wĩtĩkĩre Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha wake mũrĩ gũtũigua na gũtũhingĩria. Wĩtĩkĩre tu gũtũririkana na gũtuonekanĩra. Wĩtĩkĩre tu gũtũrũmbũiya na gũtũhonokia. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ tũkwĩhĩirie twĩkĩte maũndũ me magigi, gũtirĩ ona ũmwe mũkinyanĩru Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtũthambia na thakame ya Gatũrũme. Ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mahinda maya.
twakira na twethikiriria na twarora mwathani tiga niwe mwathani urari mwena witu tiga niwe gukorwo we mwena witu tutingiriho mwathani ni maingi makoretwo kuona magatuhanikira magatuinainia magatumakia magatwikira guoya makenyenyia mithingi ya miturire itu na micii itu na mawira na meikarire mwathani tukarigwo ni atia no riu we niwe tucuthiriirie na tukehoka mwathani itikira guturangira gutugitira na gutumenyerera itikira guturuirira Ngai wa aria mari muoyo itikira gutuiguira tha na gutumenyerera itikira kuririkana andu aku othe mwathani Ngai mahinda-ini maya ni wega ni tondu nginya mwathani mbura ni utureirie iroira ya kuigana mwathani Ngai itari ya gutunina na ya kunuha na ya guthukangia na ithuĩ tumihuthire wega ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario thengio Ngai ni tugwetereire na tugakwihoka mwathani mahinda-ini maya ni tukwenda kuneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai umicerere umirore na ritho ria tha no mirumbuie mwathani umihande wega no mirugamie wega mwathani Ngai mwathani uririkane andu aku gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro uke mwathani na nigetha wionanie ututeithie twigomanie muturire o mwathani witikire kuhanda ihiko wega mwathani maundu magire na kugia thayo mĩciĩ itũ mwathani ucokaniria andu aku no mare hamwe na wendo na kuiguana na guthikaniriria mwathani uririkane na marorete kwambiriria mĩciĩ mwathani ririkana na aria singo no marumbuie Ngai mwega na mutugi na muigua tha ona aria marakurira tondu matire na ciana mwathani Ngai macerere no marathime na maciaro ma nda ciao ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario wena atumia akiaritwo mwathani nitukwenda kumaneana na kuri we mwathani ni tondu atumia manahuruka magitanahirwo na ciana huruka igiciarwo aya mwathani Ngai ni twamaneana moko-ini maku magitire mahoke wega matanahirwo wega mature na ciana iture na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario ni wega Ngai ni gutwende na guturirikana na gutuiguira tha ngoro citu cina ngatho na ni hario tukinyitie mwathani ni tukwenda kuneana arutwo moko-ini maku riu me mathukuru mwathani na makiria riu tamu ino rorete kuinikirira mwathani ona makiria riu amwe mambitie igeranio na angi marambiriria rucio umahe ugi umenyo no tauku na kiririkano kiego na kuhota gucokia ciuria ona kuhota gutwarithia wega insha na composition mwathani Ngai ona kuhota gutwarithia wega ciuria iria megubatara gutariria na gucokia na kugweta mwathani Ngai uromokira thiini wa ritwa ria Jesu ririkana arutani othe no ririkane aciari na areri mwathani Ngai uheane kiria giothe gigubataranio na thutha uyu Ngai ni wega ni tondu witha na wi hinya na wi mutugi mwathani ni tukwenda guka na kuri we na nigetha uturirikane mwathani mabataro ni maingi na ni tubataire mbia ni tukwenda kwigomania muturire o mwathani na tondu thahabu na fedha ni ciaku na indo ciothe njega ciumaga kuri we mwathani tutogie no tuteithie tugie na mbia twigomanie muturire o mwathani turihe mathire na turihwo mathire turihe mbiru mwathani Ngai tugurtungata na indo citu aturumbuia aria matehotete mwathani Ngai tukwamura indo citu irirorete gutahwo mwathani tukwamura indo citu iria ihingiritwo ni aria mana tukombithia mbia mwathani Ngai na interest na maundu maria mangi uyu kawionanie no ririkane andu aku thiini wa ritwa ria Jesu matuko maya mwathani ririkana mawira ma andu aku na biashara mwathani ni kwina morito mekuo mwathani bururi-ini o mawira makahuerereka biashara ikahuerereka economy ikahuererekera mwathani thogora wa muturire ukarituha mwathani woye itikira guthaithika na guturirikana itikira tugutuiguira tha we niwe tweteire na niwe tucuthiriirie itikira guturuirira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi ukana nigetha wigocithie na andu aku mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru mwathani Ngai gwenda kumaneana na kuri we Jehova Rava na kugera mitundira Jesu ahurwo twamukagira ohonio nario ohonio wa arwaru mwathani Ngai mari bururi-ini mari nja wa bururi makinyua ndawa makirigitirwo mĩciĩ makirigitirwo thibitari angĩ me ICU mwathani angĩ me HDU mwathani angĩ nĩ maguthũkĩtio thibitari-inĩ kanyaga angĩ nĩ gwĩthikĩrĩria angĩ ona nĩ kwainamirio karamu na gũkĩrwo matigĩtũra ihinda iraya na tondũ we nĩwe mwene kũhonania mwathani aya makinyĩrwo nĩ ũhonio mamũkĩre ũhonio na matũre na metũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mutugi itikira guthaithika itikira mwathani kuririkana kwina angi mwathani marigitwo na makihona na makiingirwo thibitari ni tondu mwathani wa mbiro oromonekanira thiini wa ritwa ria Jesu kuri angi nao mateirwo mathibitari na magitiganirwo ni andu ona matiwe maturaga ku itikira ona kumaririkana thiini wa ritwa ria Jesu gatagati-ini gaitu kwina mĩciĩ na kihana ihoru ni tondu ni makuĩrĩirwo ni andu we mwene kumaniria na kuhorania na kugirania maithori umireria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na ndwa yao mahurũkie ũhoro
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũririkane, Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũrũmbũiye, Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũnyamarũre, Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũhatũre, Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha inamũra ngoro citũ na meciria maitũ, ona twĩkĩre hinya no twĩkĩrĩgĩrĩro kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo twaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ ona kũrĩa tũtũraga Mwathani, rwa ici atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania na itoi Mwathani Ngai, tũrangĩre na thakame yaku ĩgĩe igũrũ rĩa ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũkwenda kũhoya ona nĩ tondũ wa kũrĩa Mwathani mabũrũri marĩa matarĩ thayũ na kũrĩa kwĩna mbara, ũririkane andũ aku no mamenyerera ona mabũrũri-inĩ ma Arabu ona mbarĩra thiĩ na mbere gatagatĩ ka Amerika, Israel na bũrũri wa Iran ona mabũrũri ma Gulf. Mwathani ũkawonekanĩre andũ aku othe no magĩtagĩre Mwathani Ngai, ũkarĩ ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ Mwathani, ũkana nĩgetha wĩgocithie na andũ aku arĩa matarĩ mawĩra magĩe na mena maũtetarĩ wĩra waku mararuta, biacara ciarahũke na irũgame wega na marorete gũciga Mwathani Ngai. Mwathani tũgweteire na tũgakwĩhoka na tũkegitia na kũrĩ we. Kwĩna angĩ matahĩtwo nĩ mĩago na ikeno na maũndũ na iũndũ, magarũre no macenjie Mwathani, no maninĩre nyota nginya wa njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ me magigi. Ũka Mwathani Ngai ona maũndũ ma ũrathoni ona ũhoro wa ng'enda cia ũkinyanĩria tũkũgocithagie nacio Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka rĩu na nĩgetha twanage na ithuĩ Ngai, ũka rĩu na nĩgetha ũgitĩre andũ aku Mwathani, matukũ maya tũratũra mena mogwati maingĩ na moritũ maingĩ Mwathani Ngai, nĩ tondũ Mwathani twarora bũrũri witũ na twathikĩrĩria ũtongoria ũrĩa wĩkuo, no Illuminati no gũikanĩria ciugo njũru, ciugo cia gĩconoko, ciugo cia kũrarakia matũ, ciugo njũru Mwathani Ngai. Na maandĩko maku nĩ moiga thĩinĩ wa Mathayo 12 mũhari wa 36 tĩkiugo gĩothe tũkaria gĩatũ nĩ tũgacokia ũhoro wakĩo mũthenya wa cira. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra tu atongoria aitũ menyihanĩrie. Irumi ikoretwo kuo Mwathani kuma gũkũ bũrũri-inĩ, kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri president Mwathani Ngai, ona mwena wa mũng'ethanĩro Mwathani Ngai hĩndĩ ĩno ya campaign, hĩndĩ ĩno tũrarongoria ithurano nene Mwathani, twagũthaitha irũgame na tũhunjĩrie ũthii wa na mbere, twarĩrie ũthii wa na mbere na thayũ na kũgacĩra gwa bũrũri na gũtũrania wega Mwathani. Ũkana nĩgetha tũiguĩre tha, nĩ twarega maũndũ mangĩcũngĩrĩria ngũĩ na bunjo na ũiti wa thakame bũrũri ũyũ Mwathani. Tũtingĩenda gũcoka kũrĩa twanekora Mwathani hĩndĩ ya ithurano na thutha Mwathani Ngai, nĩ tũkwenda kwĩrathĩra maũndũ mega na kũrathĩra bũrũri ũyũ maũndũ mega Mwathani Ngai. Arĩria atongoria no makanie no makirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Mwathani Ngai twaneana bũrũri witũ na ũtongoria waguo, ona ningĩ twaregana na ũici, wĩtahĩri, ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ na ũitangi na ungumania. Ũka Mwathani ũtũthamakĩre na ũtũtongorie, ũka Mwathani na nĩgetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũka na nĩgetha Mwathani Ngai bũrũri ũthiĩ na mbere kũgacĩra na gũthiĩ na mbere, ona nĩgetha hĩndĩ ya ithurano ĩgakinya Mwathani tũgatua matua kũringana na ũrĩa tũrutĩirwo wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mwega na mũtugi, ũkorũĩrĩre andũ aku no monekanĩre. Kwĩna ng'endo irathio nĩ andũ aku kũraya na gũkuhĩrĩra-inĩ maĩ-inĩ thĩ nyũmũ kũhũthĩra mĩgithi Mwathani, ona andũ angĩ magĩtwara, tũmenyere no tũgitĩre no tũkinyie thayũ, ona matũithagie indo iria itũkuaga Mwathani Ngai. Andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ maririkane no mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Ũka Mwathani tũgweteire, ũka nĩwe mwĩhoko, nĩwe mwĩgitio witũ, nĩwe thayũ witũ, nĩwe hinya witũ Mwathani. Maũndũ-inĩ maitũ tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we, we nĩwe tũcũthĩire na tũkehoka, tuongerere wĩtĩkio, tũteithie gũkũcũthĩrĩria, tũteithie Mwathani gũgweterera, nĩ tondũ twagweterera nĩ ũgũtwerũhĩria hinya, nĩ ũgũtuongerera hinya, nĩ ũgũtũteithia Mwathani tuhote gũtoria marĩa mekuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũkũra na kũhatũra Mwathani Ngai andũ aku Mwathani, ĩtĩkĩra tukuonekanĩra andũ aku na kũmathondekera njĩra, ĩtĩkĩra tukũringĩra andũ aku kĩama Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra tukũrũmbũiya andũ aku Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra ũhoro wa mũtũranie na andũ aku matukũ maya andũ maingĩhĩtie maheni, ũkonio ũhenania, ũkungia wara Mwathani Ngai. Nĩ twaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũĩrĩra Mwathani ona kanitha waku na gũire na thakame ya gatũrũme no ũhande wega Mwathani Ngai. Honokia arĩa matahonokete na mahonokete, matũrie kĩonoko ndungata ciaku iririkane. Ũka Mwathani ũririkane andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, no magitĩre no monekanĩre na monage umithio na makonekaga kĩguni kĩa wĩra wa moko mao Ngai.
ukari uririkania yaku mwathani maturureirwo ukari mwathani Ngai na nigetha tutongorie no tutereve no turithagie no tugitagire ukari mwathani na nigetha tunyamarure ukari mwathani na nigetha tutoranirie ukari mwathani na nigetha maundu maitu magirire ukari mwathani na nigetha hotanire andu aku kuria guothe mari Ngai ukari mwathani na nigetha mashira matuona kihoto uririkania ramejera na rumande na thero mwathani Ngai ukari mwathani ututongoragie maundu-ini mari mothe uteithie tuikarage nawe tunyite na guoko gwaku kwihinya turuirire bara ciothe tunyamarure no tuhature mwathani wewe hinya na we mutugi ukari niwe tweteire niwe mwihoko na mwigitio witu na thayo witu na hinya witu twekiambiriria kieru gikeno kieru riri mweru hotani mweru ona gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ugithina mbere na gutuonekanira ni wega mwathani ugithina mbere na gutuhotanira ni wega mwathani ukirua bara citu ni tondu we ni uhotaga maria mothe tukiremwo riu gatagati-ini ka macio mwathani Ngai na tukora kuririkana kambuni ino ya Roho Media umiririkane no meke maundu mega na kugana mweke na kanya kujia injiri na kio giaku mwathani to uguo amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni wega mwathani ni jamani wito Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia family ya turawe Ngai na mwathani na mumatoria na mamenyereri mwathani ni wega ni urugamiriri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira wa Rodu arugamiriri othe programs director Fred Afune na arugamiriri aria kiothe na riothe mahetwo tongoria ikiro-ini itiganite na marutaga wira ikiro-ini itiganite kambuni ya Royal Media uromaririkana mwathani Ngai kuma aria mari kuo kiambiriria aria makoretwo kuona aria maroka ona aria magoka mwathani Ngai kuroagira maundu-ini mari mothe ni thekio mwathani Ngai ni Inoro FM mwathani urogocoro kumira tio rwa barario na ni wega ni tondu wa matuthikagiriria maririkane no meke maundu mega no marumbuye no maririkanage no gomanage na mabataro mao mwathani no wongerere angi mwathani Ngai agututhikiriria ni wega mwathani ni tondu wa monjoithagia guku ro matheremia no magacirie ona ningi wongerere angi riu amemereke ino na family cio mwathani ro maririkana no makinyerie wega waku no marwirire bara ciothe na maundu maria maragerera mwathani o mundu rita riake muonekanire no gikoguo na ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire mwathani muigwatha na mutugiete kira guthaithika kwina andu matumite mabataro mao kugera SMS ya 22989 kwina angi mwathani matumite mabataro mao mwathani kugerera X @inoroke kana muturu wa muiru kwina angi matumite mabataro mao kugerera Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favored kwina angi matumite mabataro mao kugerera YouTube kwina angi mena mabataro mahitaru silent listeners mabataro macio mothe twamarehena kuriwe mwathani niwe twehoka niwe twetikia niwe twerigirira niwe twatanya ati ni uguthio kionanagia ni uguthio gikiraga andu aku hinya ni uguthio kihoragia ngoro iria ciuritwo ni hinya ni uguthio kigiranagia maithori ni uguthio kiheanaga thayo waku ni uguthio giteithagia andu aku ni uguthio kiruagirira andu aku ni uguthie mwathani ona makuireirwo ni ukumekira hinya ni uguka mwathani na nigetha tuonekanire ona no gwika maingi na manene tukwirekereria na kuriwe tukikuhoyana macio na mana mangi tutanahoya mwathani magiona mahitharu muno we muthuthuria wa ngoro na meciria itikira gutuyurumbuia na gutuhingiria ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 itikia no wahingirio mabataro maku na mwathani arogwikira no ukorwo wi hau na ndoire na mwathani na ni ukwenda kuhonoka ugo thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa ujikairio mbere ni ndoka kuhera tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani kireto raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen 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 thank you Ngai ni awahonokia turomamenyerete kimau kia ritho mayuriria na Roho waku Mutheru na matahonokete mahonoke aria mahonokete maturie kihonoko yo aria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 mwathani arokuhingiria mabataro maku we nawe wahonoka witheme itindo cia ria Tedi uhoyage muno ruka magerio-ini uthomage mandiko umburage Jesu ni mwathani na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama in Jesus name morito maria mothe uragerera ri tukiri na muhoreria wa makumbi uyu akiri wa ithaka wa thungururu ini arutwo monire ni meguthira muhoreria wa makumbi kubarikiwa nayo tumekolie gatagatĩ
makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waranĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige mũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke ũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waranĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waranĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waranĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie mwathani mũhoreria wa makũmbĩ etagwo Waithaka wa Thũngũrũrũ
aya na ngaithirio maito nyina wa mwarari kuria ikino na family ito yothe mari kuria ikino asante sana ona bro matigarine ndakuwa na shosho wa maruhio the way from Boston USA asante sana mwathani uri ohoreragia makobia na joki wandu ngwakanjira meba namba 6 ati mdugata ya ngai tawarivia kevari matigitwo ni baba wao magie na thayo na ngai amakinyerie wega wake na mahotanire KK wake rigiti na Ezikaran nĩ ndakuona mũrata wa maitũ wa Gakuru wetagwo Margaret Gathoni wa Cege kana nyina wa Kang'ethe nĩ ahurũkĩte na kahurũkio wake arĩ mweri 24 igongona rĩa PCA Kĩmũnyũ Gatũndũ ahurũkio kũu Gatũndũ pore sana kũrĩ family ĩyo na maitũ wa Gakuru ũgeithĩke mũno makĩria na nĩ tũthiĩte wega tũgatwarana wega ana tukehoka mwathani amutungatiri Njoguna wake yeji Kiangari usarimike sana na ngai agwike maundu mega na ariothe me mitambo-ini ngai amurathime rwimbo rũrũ original rũinĩtwo nĩ mwarimu James Bogua rũrũ rũinĩtwo nĩ Kanyarĩrĩ SDA Choir twaragia ũhoro mwega na wana SDA mageithĩke twaragia uhoro mwega wa muciĩ mwega wĩ igũrũ na riri wakuo nĩ mumbũre hihi nĩ ngatonya kuo rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo rĩu tũkĩikĩra irũngo rĩa kana no ririkane twĩna ngerekano twĩna kĩhunjio Bishop Mwangi Zakayo nĩ egũtũhunjĩria na James Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Asante sana na tũthiĩte wega na gĩthomo. Nĩguo. Atĩ rwĩmbo rũu rwarĩ rwa original mwarimu James Bogua twaragia ũhoro mwega wa muciĩ mwega wĩ igũrũ mũtigaire mwarimu James Bogua rĩu ĩyo nĩ kwaya Kanyarĩrĩ harũinĩte mbere okĩte kũina icinjĩ kana ainire thutha arahonokire thutha ainire thutha okay etikira mwathani thutha ũcio au no nyĩmbo cia gendi ciĩtagwo cia gendi rĩu
hihi nĩ ngatonya kuo. Wow. Eni. Very beautiful piece there. Eni. Oh yes. Rĩu rĩ Siraki aroiga atĩa? Siraki rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ ena ũhoro ena ndeto kwenda tumenye na gũtũkinyĩria. Ena ũhoro mũkoiko. Aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũhingagia ũrĩa watho ugaga nĩ anyitaga meciria-inĩ make na ũgĩ nĩguo wonanagia ũhei mwathani gĩtĩo. Mũndũ ũrĩa ũhingagia ũrĩa watho ugĩte, mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra watho meciria-inĩ make nĩ akoragwo enyitĩte mũno. Nĩ tũcokio hau thutha ha mũndũ ũcio ũrũmagĩrĩra watho na watho ũrũmagĩrĩrwo tondũ wĩkuo nĩguo wobici ĩrĩa mũndũ marĩ nĩguo agathĩka nĩguo nĩ ĩrĩ mĩtaratara na mĩkĩre ya maũndũ mayo nĩguo na mĩgendere yayo nĩguo Pati B ĩkoiga atĩrĩrĩ, na ũgĩ nĩguo wonanagia ũhei mwathani gĩtĩo. Na ũgĩ nĩguo wonanagia ũhei mwathani gĩtĩo. Ũhei mwathani wa gĩtĩo nĩguo koguo he bata mũno nĩguo okorwo wĩ mũtungatĩri wa obici ĩrĩa ũthukĩirwo ya ũtungatĩri nĩguo tuĩka mũndũ wa kũrũmĩrĩra watho nĩguo na wĩikare na ikĩro cia obici ĩyo nĩguo okorwo wĩ mwana siasa nĩguo obici ĩrĩa ũhetwo nĩguo kũrũmĩrĩra watho nĩguo nĩgetha ũhei wa Ngai wa gĩtĩo wonekane kũhĩtũkĩra mĩgendere yaku nĩguo. Siraki na tũtwaraga mũno karibu eni na mudi-inĩ ya wiki ĩno ũrĩa ĩkoretwo ĩikaire eni kabisa atũtwarithia wega mũno. Aya nĩ thaa igĩrĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a kĩndini kũrĩa mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ morĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC kũigĩrĩrĩka na kũrũnga mĩgendere ya atongoria. Moigĩte kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo toro orĩrĩ nĩnĩmbĩ cia mĩario ya Illuminati no ikoretwo ikĩrĩrĩmbũrwo nĩ atongoria kĩũteti mendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩbunjwo angĩkorwo nĩ ĩremetwo kũruta wĩra ũrĩa ĩthukĩirwo gĩgatiba. Sisi tuna advocate sana mambo ya amani. Amani ndio kila kitu katika nchi yetu ya Kenya. Bila amani hakutakuwa na development, bila amani hakutakuwa na investments. Huu ni mwaka wa uchaguzi na tumeanza kuona cheche nyingi. Na siasa wanarushiana cheche. Huyu anamtukana huyu, huyu anamtukana huyu, huyu anamwendelea huyu. Tungeomba kitengo cha NCIC waweze kufungua antena zao, wafungue macho yao na masikio yao kufuatilia hawa wanasiasa. Na wanasiasa yote ambao kama anaingia katika masuala ya uchochezi aweze kudhibitiwa. We cannot afford another war in this country. Hatutaki masuala ya uchochezi, hatutaki masuala ya kuchocheana wala kuleta vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo tunawaomba tume ya uwiano na watangamano la kitaifa, National Cohesion and Integration Commission, tunaomba waweze kusimama, waweze kuwajibisha viongozi. Wengi wenu ni wadogo zangu, mimi niko 70 years. Sijui uko na miaka ngapi? Acheni ujinga. Mzee waambia watoto hivi, na mimi nawaambia nini wadogo zangu? Pikeni siasa with the sober mind. Acheni siasa za kikabila, mwache kabisa. Acheni kufukua makaburi yaliyofunikwa. Hiyo ni tabia mbaya, hailetei msaada Kenya. Kuwakumbusha watu kulitendwa nini sijui wapi. Hiyo ni chuki. Tuwache chuki. Na yale mashirika ya kuwachukulia hatua watu wenye machochezi, kama hayawezi kufanya kazi, yafunjiliwe mbali. Mnatuletea shida bure. Kila kitengo kina mtu wa kukishughulikia. Tunataka mtu akitukana kwa televisheni kesho ashike. Tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Hadi Kenya nĩ kĩgomithanĩtie maobitha rũhonge rwa traffic aruna wa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ ya NTSA na atwarithia tukutuku mwena wa Kandara kũrĩa mũhuro wa Mũrang'a. Muoroto mũnene wa mũcemanio ũcio ũrarĩ wa kũiguithania honge icio mwerekera-inĩ wa gũtaũkĩrwo itemi rĩao sekta-inĩ ya ũkui. Joseph Wachira ararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe ikundi nyingĩ kana sako cia ngari nini mũthemba wa tuktuk ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati Kandara Mũrang'a.
na itemi-inĩ rĩa kũnina thakame njũru gatagatĩ ka atwarithia aya na borithi a trafiki na honge ingĩ cia ũkui. Atwarithia aya makaheo kanya ga kwĩitũrũra. Ofisa, kuna watu hawako hapa, wako kwa barabara sababu hawanaga stage. Kazi yao ni kushinda huku wakizunguka. Wakifanya makosa unapata mimi na watu wengine hapa wale tuko na stage huku tunakibiswa na ofisa tukitafuta huyo mtu. Hapa Kabati naona tunabebea kwa flyover. Pale mkubwa anasema kuna congestion. Si wangetutafutia mahali tunaegeza magari zetu. Mwikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a tuktuk guothe bũrũri-inĩ nĩwe Vincent Were akiuga nĩ marageria kũrehe ũtungata wa honge cia kũramata mawatho ma bara hakuhĩ na atwarithia aya handũ ha gũtumaga thabarĩ ndaya na gũtĩra wĩra. Tutapata kiongozi tukijipanga ambaye tutaweka kwa County Transport and Safety Committee. TSA wameturuhusu kutuma inspectors wao kwa ground tufanye inspection pale tuliko kwa ground. Nao maafitha trafiki aruna ao rũhonge-inĩ rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA na nginyagia rũhonge rwa wathani makinora na kũririkania atwarithia aya mawatho ma bara marĩa mamakoniĩ. Wengi wana confuse class category ya tuktuk na motorbike. Ya motorbike ni A2, ya tuktuk ni A3. It is in the protocol of the police service kwamba wakati unakamata mtu, jambo la kwanza unamweleza sababu yake kushikwa ni gani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya kĩrĩa nĩkĩo gĩkũrehete anyiti itemi aya hamwe nĩwe ndagĩtarĩ Stanley Kamau akĩhinyĩrĩria bata wa ikundi ici kwĩyũmba thothaitĩ-inĩ iringaine na wĩra wao wa ũkui nĩguo gwĩteithia. Tuga atĩ kũnjĩra ko kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ wega magathi makauga tondũ tuktuk nicio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũkua bangi, tuktuk nicio cirahũthĩrwo nĩ andũ gũthiĩ kũiya, no rĩu mamenyete atĩ no mathiĩ borithi nĩ makorwo hena ũndũ mũnene mũno tondũ aya nĩo moĩ maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ, na nĩkĩo twauga nĩ tũkwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Tuktuk Foundation nĩgetha mbeca ici cigateithagia andũ a tuktuk. Nĩ twarĩkanĩra atĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kuona atĩ hena mũndũ ũrĩthiaga kũhũra kana kũharaci mũtumia mana gũkũ bara. Na hĩndĩ ĩno tũraingĩra kĩmera-inĩ kĩa ũteti mũhiũ akĩmoria gwĩthema gũtukania ũteti na wĩra handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka kenda na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwainĩ nginyagia thaa ithatũ cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha
wa kimwili tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ mapilot gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Chieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu. Alafu nilipia watoto wangu school fees. Nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee, uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com gwa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Mwikari wa Mombasa na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inooro FM rĩu nĩ nginyu hau hanyuja ũngĩenda kwanĩrĩra na ithuĩ kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici ya Inooro ĩrĩa ĩ Canon Tower 2 building first floor thimũ-nĩ 0412311200 warie na Catherine Mohito. Mombasa karibu mũciĩ ũyũ wa tuginotana Inooro ceceni hakuhĩ nawe rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe ĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũtungata witũ kũrĩ we rĩu tũrĩ o hau hanyuja mũikari wa Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie twĩ Nanyuki Maternity and Nursing Home Estate. Namba cia thimũ nĩ 0725098341 waria na James Kulu Kituyu. Inooro nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Nĩ nagũtangĩre ũguo ikĩrĩ gũkwĩra rĩu tũ irũngo rĩa kana mũciĩ-inĩ wa Tugi Notana Inooro FM na nĩ tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ na mbere wega na ndĩrona nginya Peter Kahiga arĩ kũrĩa Mwĩreri Ndaiga Nanyuki kanjĩra onake mĩtambo-inĩ Magothe wa Ndegwa nĩ ndakuona MRM stage. Asante sana na kwagĩra mũno makĩria. Asante sana. Ona ena mũthuri ũgwĩtwo Bwana Lee Karori nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao Josephine Nyagura na nĩ atĩ mũthĩ kwĩna mahoya kũrĩa Mũthithi Gardens na mathiko maitũ wa Bwana Lee Karori na family ĩyo yothe arathikwo kiumia tũrorete na family ĩyo ĩkĩgĩa na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani na maitũ Josephine
ahuruke horo gathikwo muthenya wa aramithi aramithi ni mweri 26 mweri uyu wa gatatu. Mere waithera ni ndakuona na Sophie Duko ona Thomas Muthondu Kafura Joseph Gathu asanti sana urathimwo ni mwathana na Ines wake maro wa Kenya kuria kanitha wa Orthodox wa Gikoni anniversary ya Father Masharia tugateta kanitha ucio miaka mingi umageithia muno nyina wa ndaithengio pisi getua Bachach Ting'ang'a ande mageithio the na ndona mutungatiri Moses Kariuki akejera jere pore family ya mutigaire Elda Wayaki wa Cherangani pale shedi ya reception crack wake pore sana kuri family yo mahinda maya marito make na maitho John Githugo ugeithanirie kuria Mombasa na your mom Rose Githugo wa Kirai Mahiga na wa IPCA Makade Cathedral tagwo John Githungo UGW wa National Police Service. Asanti sana na tugithina mbere na gweterera na kuoka mwathani na mutungatiri ngerethengio muno makiria na ngeithie maitũ anyu nyina wa John kuria Githunguri na andu othe aria mahurukite wira aria retired othe mageithike na Ngai amarathime na mwike maundu mega. Na evangelist Pastor Simon Gasha ubarikiwe sana na mwathani arogwika maundu mega na motugi ona magegania tutwaranite wega tuthiete na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani. Ona Erija Ngarine ndakuona urathimwo muno na Mwangi wa Gashu wa kuria Mununga ona Sakeja Driving School urajira gwithani itũra-inĩ rĩrĩa heni mũgĩthi na mbere na maomborezi ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo ithe wa Wairĩmbĩ ahuruke ohoro Kamau Casten ukajira geithie Ng'ang'a wa Njoroge umuthi wi kanitha-inĩ na mathaa ma muhothi kĩondo kĩhĩtũkĩrio hau nĩ kĩroko rĩu na kwagira muno makiria na rĩu hatiri ũndũ ũngĩ. Ithaa rĩrĩ twĩna ngerekano na nginya twĩna kĩhunjio Bishop Mwangi Zakayo nĩ egũtũhunjĩria ona mwarimũ Ngotho wa Kanorero mutumia waku Jane ciana Juri wa Erija na andũ a Kanorero atĩ nĩ mendete muno makiria. Asanti sana tukigosha watheru tukiambararia watheru tukira watheru aturirikane na tweke maundu mega. Ona dadi wa Monica Mamzwini ogwetwo Joseph wa Rukaranue Miguta anko yake ogwetwo Michael Jega Bete Mangu na Ikuru ahone na ihenya in Jesus name. Ona matuthikiria nginya mwe mathibitari na kuria kungi pokeni uponyaji we ona we ngoro yaku inamite mwathani arogucera na arokurumbuia tuthi na mbere na kuhera bururi njikanirio mĩario irumi na maundu moru Ngai agarure na macenjie na kwagira muno makiria. Twehoka mwathani na twetera mwathani na twetikia mwathani. Reke rĩu tuge nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ tũkũgĩa umithio wa wĩra wa moko maitũ, tuge moko maya maitũ nĩ marathime tũgĩtongorio nĩ Frozi wa Ngũi nĩgetha njũke na ngerekano. Oh yes. Gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya
ceceni hakuhĩ nawe wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ maya moko ni marathime kiria giothe ndirihutagia gigatherema gikagacira maya moko mena hinya wa kusondeka kana guthondeka ni gutengeneza utajiri eni na nigetha maundu makiagirio kwagira uyu ni mucii wotuginotana kanithani wake muri ngetwavuna wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani ona gakena muno niwe wothe wi mitambo-ini ona gutua kanitha wake muri kia Inoro kanitha uria munene muno guku bururi-ini na nja ya bururi mwathani aromurathima na arogwika maundu mega na gukinyirie wega wake ni tondu twamwetera twamwitikia na twamwihoka no ariukaga na agatuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tumweterere tumwitikie na tumwire aturumbuie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe yeni ona Miriam Karemine ndakuona Josephat Kimani Aizonya Bura waniko sawa na Yesu kuma Kahatia asanti sana haya guku ashirikane aige ona rusa wahito wakahindo amukira ngeithi cia wendo wa mwathani rucini ruru rwa umuthi na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kefisho akĩnjĩra nyũmĩrĩri family ya Samson Muthe wa Kennedy Assurance kumana na kũhurũka gwake arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo Charles Manjio nake nĩ ekũnjĩrĩte nĩ matigĩtwo nĩ nephew gwĩtwo Samuel Kamau wa Ngari kana Samuel Kamano wa Ngari Buda nĩ my nephew Samuel Kamano wa Ngari Buda na Hana Nyambura Mbuki kana nyina wa Chege megũkũbathi Kĩmende na tukamuhurukia wa kerĩ mweri 24 tukamahurũkia nĩ erĩ mahurũkĩte nephew gwĩtwo Samuel Kamano wa Ngari kana Buda ona Hana Nyambura Mbuki kana nyina wa Chege nĩ abathi Kĩmende ũmwe kahurũkio Tuesday mweri 24 na roge 26 na pore sana family ĩyo nĩ gũtigwo nĩ andũ arĩ Ngai amũmĩrĩrie na mũhe thayũ no kage kũmũrora maũndũ-inĩ manyu mothe na Caro wa Nyaribũ uranjĩra ũrĩ okuo wega mũno makĩria ona Miriam Mwanya wakajia Ngeithi Kĩhiti rĩu rĩ mũtungatĩri mũtungatĩri ũgwĩtwo Kamĩrũ muthenya ũmwe wa muthenya nĩ acereirwo nĩ mwanake warĩ mwĩndũ mwĩthĩ na mwanake ũyũ acerera mutungatĩri Kamĩrũ akinya gwake nyũmba na ikana thĩ mutungatĩri Kamĩrũ akinengera mwanake ũyũ kĩndũ gĩgwĩtwo piro ĩni piro ĩyo ndũrakĩmenya nĩ ya gũgĩtirania nayo kana rĩngĩ ya gũgĩtira mũgongo mutungatĩri Kamĩrũ akinengera mwanake ũyũ piro na gũgĩkinya atĩrĩ aha ndũgamĩte nĩ ndĩrona Jesu na no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko tagwo Dr. Sarah K gũkũ nĩ kwa Inoro
Oh yes, pare kirere haria gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesu ajetereire ahĩmbĩria njĩre niĩ ndĩ mũtoria ndakuona mĩrĩ wa ithĩro na Rusemaina onake mekũrĩa kwa YouTube mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho nĩ ndakuona ona George Mbũgwe Murang'a University kanjĩra aciaria kũmĩca na Mrs John Mbũgwe na cũcũ wa John megata mayũrari na cika ya IPCK igĩtua na ya IPC Murang'a thengio Esther Wandĩrĩ ũranjĩra tũrathimwo mũno thengio Mercy Mbogo God bless you. Paul Njoroge, God bless you. Solomon Njega, God bless you. Ndio Mũcobu wa Gathambi thengio mũno ũrathimwo nĩ mwathani ona Mary Wambui 3219 asante sana ona mũndũ gũtoza mwerishaga arĩ kũrĩa Qatar Gladys Muriuki arĩ Meru na nĩ mũrathimwo thari mwengũrũki Simon Nyaga wĩke munye Nancy Wambui andũ akĩrĩ Nyaga mũndũ gwĩtwo Mũhĩa P arĩ Idaho America asante sana kwagire muno tukihoka mwathani na Dominiki Ng'ang'a arajira tuamwe muno Kavati Keno asante sana norathimwo nĩ mwathani ari agacũmbĩre nĩ tũrona Jesu no atwetereire tũrĩkie rũgendo tuhĩmbĩrie na moko merĩ na Sanikson Iburu wa Ndugĩre wa kũrĩa Kĩndaruma thengio mũno makĩria asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũhoka mwathani na Martin Kaukaman ũkĩgeithĩke mũno makĩria na ũrathimwo nĩ mwathani twatiganĩra mũtungatĩri Kamĩrũ nĩ acererwo nĩ mwanake mũyuthi amũcerera mũtungatĩri Kamĩrũ akĩnengera mwanake ũcio Pirũ akĩmwĩra ũnyita ba akĩmwĩra nyita haha na akĩmwĩra rĩu Pirũ ĩyo ndakũnengera rĩu rĩ akĩmwĩra ndĩrenda tume nja tuima nja makiuma nja mwanake anyitĩte Pirũ moima nja akĩra mwanake tondũ kwĩna rũhuho ndĩrenda ũtarũranie Pirũ ĩno thĩinĩ thĩndũkio Pirũ nĩ ũkoragwo ĩkĩrĩtwo maguoya kũmwe na kĩrĩa kĩngĩ na mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Kamĩrũ akĩra mwanake rĩu mĩtarũranie Pirũ ĩyo mĩrutanie o rĩrĩa mĩtarũrania kwa ĩna rũhuho reke mathagu indo iria ciothe ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Pirũ ĩno reke ihurunjũke kũndũ guothe ikĩhurunjwo na ciarĩkia kũhurunjwo tondũ yekĩrĩtwo mathagu mũtungatĩri akĩra mwanake ũyũ atĩrĩrĩ rĩu tacokanĩria mathagu maya mothe handũ hamwe mũtunga kĩmwana gĩkĩra mũtungatĩri Kamĩrũ atĩrĩrĩ gai gũtingĩhoteka it's not possible gũtingĩhoteka mũtungatĩri Kamĩrũ akĩmwĩra ũũ nĩguo ciugo cia gũturia ngoro ciugo cia irumi na njino ũũ nĩguo ikoragwo ihana ciarĩkia kwario na ciario ndũngĩcicokia rĩngĩ uge atĩ ũcicokio cimerie rĩngĩ aca cioima nĩ cioima ciahunja nĩ ciahunja rũrĩmĩ thimo 18:21 yuga atĩ rũrĩmĩ rwĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ harĩ na ithe witũ atongoria itũ tondũ inyuĩ kwanza nĩ inyuĩ mwĩhĩrĩirie inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuĩte mbũri ta tha inyuĩ nĩ inyuĩ mũthũkĩtie maũndũ mũkambaga gwĩcũrania mũtanaria mũkambaga gwĩthikĩrĩria mũtanaria mũkambaga kũhorera nini mũkoria atĩrĩrĩ ciugo ici ndĩraria nĩ igũteithia kana nĩ kũguraria mũndũ tũhoei mwathani ona ekĩre ũhoro wa gũcontrol nĩmĩ citũ yes tũreke roho mũtheru atongoragie mĩario itũ tũkĩaria atongoria tũgĩka campaign tũgĩthiĩ na mbere na kũrugũria miradi ya maendeleo kũrĩa guothe tũrathi twakũmũhoera Ngai amũteithie roho mũtheru amũtarage atĩ roho mũtheru agũtarage nĩ tondũ ratiria maĩ agwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo roho mũtheru agũtarage hingo ciothe tigaga gũikia ciugo cia kũrumana ĩkagĩrĩra ciugo cia gwĩkĩra na hinya cia gũcokanĩrĩria bũrũri cia gũcokanĩrĩria andũ cia gũcokia mũndũ mbara nginyo twĩkagai andũ a kũhiũha kũhera rekei tũtuĩke andũ a kũhiũha kũhera
hĩndĩ ĩrĩa ciugo citũ twaciaria na nĩ cia kũrumana gũcinũrana na ingĩ njũru cikaguraria arĩa angĩ. Ririkana ciugo cia kanua gaku no ikorwo ciĩ itharaita na no cikorwo ciĩ ndawa. Thura gũtuĩka mũhonania. Thura mũndũ wa kwaragia ciugo igũteithia. Thura tuĩka mũndũ wa kwaragia ciugo igũcokanĩrĩria. Menyerera rũrĩmĩ rwaku, menyerera ciugo cia kanua gaku. Ate cunga rũrĩmĩ nĩguo nama na ti itherũ. Menyerera ciugo ciaku. Atongoria, menyerera ciugo cianyu. Tuĩkai andũ a gũcokanĩrĩria, no ti kũhurunja na ti gũthũkia na ti kũrumana na ti kũgurarania na ti kũhũrithania bũrũri. Rũrĩmĩ ũkaenania, rũrĩmĩ ũkarumana, rũrĩmĩ ũgacambania, no koiga Ngai aku. Ĩra no maroigana no megũthi kanitha ona ũmũthĩ. Bushi watu binotana.
tumenyerere tonua twitu na ciugo cia tonua twitu na nĩmĩ citũ tũciohage na mũkwa tunagĩre tonua twitu ithege atongoria lazima tunĩre tunua macege nĩgetha tũhote gũtũũra na gũikara wega twĩta bũrũri na nĩ tondũ nginya ona njiarwa iria ciĩ thutha-inĩ cikeruta na ithuĩ na ikamenya na ithuĩ na ikamenya ũrĩa Ngai endaga nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na kwagĩra o mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ wa kwĩhokwo mũthoni wa macari wa karagita nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona nĩ ndona Rose wa mũciĩ Rose wa mũciĩ aranjĩra mamu wao nĩ mũcirika wa kanitha wa Kĩmũrĩ na arĩ mĩtambo-inĩ etagwo Mama Gure arĩ mzee wa nyama na Ikuru. Rose wa mũciĩ akoragwo arĩ wa gũkũ Royal Media commercial. Asanti sana na Mama Gure geithĩke mũno no geithanie kũrĩa Naikuru. Asanti sana ona mũtungata Irusa wa Boi wa Werũ mũthĩ nĩguo araingĩrio wĩra kũrĩa mbere ya parish Kariobangi North PCA Kariobangi North and all the best. Kĩrĩmo wa thogono-inĩ ndakuona ũkĩarithĩria mũtungatĩri wanyu mahinda mega na ũmũgeithie mũno makĩria. Asanti sana kwagĩra ona toguo ningĩ twĩhoke Mwathani na mũigai wa mũnyo wa fresh nĩ ndakuona njamba makutano nĩ ndakuona thengio mũno na Zakari wa Ndaro geithanie kũrĩa AHGCC Kabete Ngũrũkũri akuĩ kamũtĩ-inĩ wa Ngigĩ. Muoroto nĩ atĩrĩrĩ tũmenyerere ciugo kwaria ciugo cia kũhorithania andũ na ithaa rĩkĩhanda. James Ng'ang'a of Njoroge will be here. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kamĩtĩ ya NCIC kuorotwo nĩ kunĩra maitho ateti aregenyũki. Kanitha kũranakwo nĩ mĩario mĩbuthu ya atongoria bũrũri-inĩ na nduma nene kũhobanĩria bũrũri wa Cuba thutha wa hinya wa thitima kũra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra gũkũ nĩ kwa Inoro. Ona Mbũi wa Mũkarimu nĩ ndamuona ũkanjĩra your sister Winnie John na Hassan Gesharu John ũkũngũĩri-inĩ wao thutha wa graduation and all the best. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu na hatirĩ nganja. Rĩu tũigue kĩhunjio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na Martin Benson ũgeithĩke mũno. Mũhunjia mũthikabu Mwangi Zakayo wa kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ, karibu sana. Athani arogocwo, Bwana asifiwe. Nĩndakũgeithia mũno we mũthikĩrĩria wakwa o harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkĩria tu nĩgetha ngũgeithie na ngeithi cia Mwathani. Njĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo na nĩndagĩa na kanya nĩgetha njũke njarie kiugo kĩa Ngai hamwe nawe, tondũ maandĩko maugaga kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩgĩtũmaga mũndũ atũre muoyo. Rĩrĩa rĩothe ũkarĩrio kiugo gĩtĩkie no kĩoe kiugo kĩrĩ gĩaku, nawe nĩ ũkona umithio kana kĩrathimo kuma he kiugo kĩu. Na rĩu nĩngwenda kũgĩa na kanya gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ĩno ngĩaria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njũĩ nĩ ngwarĩria ngoro yaku, njũĩ nĩ ngwarĩria meciria maku, njũĩ nĩ ngwarĩria mũndũ ũkinyĩte mũico, ona njarĩrie mũndũ ũthĩnĩkĩte akona Ngai ta mũtiganĩirie. No kwa ihinda inini tu, no Ngai witũ nĩ egũka. Ndoka gũkwĩra no kwa ihinda, no Ngai nĩ egũcokia mahoya. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya ma andũ arĩa athingu. Marĩa mothe wanahoya mbere ya Ngai, ihinda nĩ rĩkĩaga na rĩgakinya, Ngai agoka agatũma maũndũ macio mothe matuĩke mega. Weterera nĩ wetereire mũno, ona kũhoya nĩ ũhoete na ũgakirĩrĩria, no nĩ ngwenda ũmenye wega Ngai ndatĩrĩte, na Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku.
na ũrĩa bangĩte nĩ meciria mega ona meciria ma thayũ, na kĩrĩa gĩothe ũhoete Ngai, wona mahinda ma Ngai makinya, Ngai no gwĩka wega na Ngai no egũkũrathima. Ngwenda gũgũthomera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũhunjĩrie ngoro yaku, ndĩmĩhe kĩĩrĩgĩrĩro na ndĩmĩhe mwĩhoko, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũkũrathima. Mũthikĩrĩria wakwa, ta thoma naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 mũraini wa 26, tũthome ũguo nawe tũkinye nginya mũraini wa 29. In the book of Mariko chapter 4 verse 26 to verse 29. Hau nĩho tũkuona kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ ngoro yaku nĩkũgĩa na kũũmĩrĩria, na nĩnjũĩ nĩũkwĩhoka Ngai makĩria, nake Ngai nĩegũkũrathima. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhana ta mũndũ ũrĩa handaga mbegũ tĩĩri-inĩ, ahandaga agacoka agakoma ũtukũ na agokagĩra o mũthenya, na ihinda rĩu rĩothe mbegũ ĩkamera na ĩgakũra, we atoĩ ũrĩa ĩgĩkũra. Mũthikĩrĩria wakwa, tathikĩrĩria ciugo ici. Ũthamaki wa Ngai ũrahananio na mũrĩmi ũrĩa ũrokaga gũthiĩ mũgũnda akahanda mbegũ, agacoka arĩkia wĩra wake wa kũhanda mbegũ, akainũka nyũmba nĩgetha eterere ihinda rĩa mbegũ ĩyo kũmera na gũkũra nĩgetha ĩgatuĩka magetha. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ahandaga agacoka agakoma ũtukũ, agokagĩra o mũthenya, agathiĩ kũroraga kana mbegũ ĩrĩa arahandire nĩrĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩguo mũtũũrĩre wa mũndũ ũhana. Mahoya marĩa mothe tũhoyaga Ngai, ciugo ciothe iria twanera Ngai, maandĩko moigaga ũndũ ũcio ti wa tũhũ. Nĩ kũhoya wanahoya, no rĩu nĩ gweterera wetereire, na tondũ Ngai nĩaiguaga mahoya maitũ, na kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake oigaga tũmũkaĩre nake nĩegũtũcokeria. Ngwenda gũkwĩra mahoya maku Ngai nĩekũmacokia. Ihoya rĩu warũgamirie, eitha nĩ rĩa bamĩrĩ, eitha nĩ rĩa biacara, eitha nĩ rĩa ciana, ũndũ ũcio wagwetire mbere ya Ngai, matũ make matirĩ njika atĩ no arege gũkũigua. Nĩathikagĩrĩria mahoya ma ciana ciake, na no gũkira akirĩte nĩgetha ihinda rĩake rĩakinya akũhingĩrie na acokie mahoya. Ndagĩũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũkua ngoro, thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, tiga gũkua ngoro, thiĩ na mbere gweterera Ngai. Ũndũ mwerũ nĩ ũgwĩkĩka. Mahoya macio wahoire nĩ ta mbegũ ĩrĩa ĩhandagwo tĩĩri-inĩ, ĩgetererwo mũthenya wa kũmera, ĩgetererwo mũthenya wa gũkũra, na ĩgetererwo mũthenya wa kũgethwo. Ciugo icio ciothe ũgwetete mbere ya Ngai, Ngai nĩaiguĩte. Maũndũ marĩa mothe wĩrĩte Ngai, Ngai no ahote. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atangĩhota. Mũraini wa 29 wa 28 arauga atĩrĩrĩ, tĩĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare, ciambaga kũruta nguha, igacoka ikaruta mathangũ, na thutha-inĩ ikaruta kĩro. Ciarĩkia gũkũra, mũrĩmi agacitema na rũhiũ rwake rwa kũgetha, nĩ tondũ nĩ ikinyĩte ihinda rĩa kũgethwo. Ũguo nĩguo ngwenda tũiguithanĩrio ũmũthĩ. Kũhoya nĩ tũhoete, gweterera nĩ tũgweterera Ngai o tũkirĩrĩirie, tondũ wona ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũcokia mahoya, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanahoya atagacokia. Na kĩrĩa gĩothe ũmũthaithĩte ũkĩenda, Ngai no egũkũhe. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ũmwĩte age gũcokia. No ũkorwo mũkaĩire nĩ tondũ wa ndwari, ũkĩmwĩra nĩ ũmwetereire nĩgetha akũhonie. Ngwenda gũkwĩra ũũ, kũgerera thakame ya Jesũ na mĩtũnda ĩrĩa we ahũrirwo, nĩ atĩ nĩ ahonanagia amũkĩra kũhona. No ũkorwo mwĩtĩte nĩ tondũ wa wĩra, tondũ nĩ wetereire mũno na ndũrona umithio. Ngwenda gũkwĩra ũũ, mũndũ wothe ũhandaga nĩetagĩrĩra ihinda rĩa Ngai kuria mbura na mĩmera gũkũra. Eterera, Ngai nĩegũgũcokeria mahoya. No ũkorwo ũratangĩka nĩ ũndũ wa bamĩrĩ, no ũkorwo ũratangĩka nĩ kĩhiko kana ciana, no ndoka gũkwĩra ũũ, kĩhuhũkanio-inĩ kĩu-rĩ, Jesũ nĩ arathamaka. Thĩna-inĩ ũcio ũrahetũkĩra, Jesũ nĩ mwathani. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio wothe ũrenda, Ngai nĩ egwĩka ũrĩa andũ matangĩka. Wĩhoke Ngai na wĩige mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kwĩ Jehova. Wona ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, ũndũ ũcio no ũrĩoneka. No ũkorwo nĩ ũthethũkĩte, no ndũgakue ngoro, tondũ Ngai ndatithĩtie. Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũcokia mahoya ma andũ arĩa othe mamwĩhokete.
reke nguhoere tondu gwitikia ni kugia nama ona utonete. Mwathani ndacokia ngatho ni kamweke gaka watwarĩria atĩ mbegũ ikagio tĩri-inĩ ĩkamera ĩgatuĩka nguha ĩkaruta mathangũ ĩgacoka ĩgaciara. Nĩtũhoete mũno na twĩna kĩrĩgĩrĩro nawe. Ririkana mũthikĩrĩria ũyũ, Ngai wakwa mũrathime. Thikĩrĩria mũthikĩrĩria ũyũ, gũkaya gwake na gũcaya gwake. We Ngai ũhotaga mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, narĩo rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ no rĩkũgocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengio nĩwe wathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ndaka ngoro yaku na kiugo kĩu. Njĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndungataga mwena wa Kiambu na kanitha wa Priesthood. Ũngĩũkane tũkahoya hamwe na Ngai akũrathime. Amen, amen. Thank you, Bishop Mwangi Zakayo. Nĩ kiugo kĩega. Ngai no egũka, Ngai no egũtũrũmbũiya, Ngai no egũtũhotanĩra, Ngai nĩ egũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Asante sana na gũkagĩra o kwagĩra mũno makĩria tũkĩringithia rwa Samikei rwa Rehoboth. Aiaiaia gũkũ kwagĩrire kanitha wagĩrire wa Kĩmũrĩ nĩ kũgathana kwambararia watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngetobuana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ ndakarokio geithĩke mũno no geithanĩrie Macedonia PCA guothe na Sunday ũkĩte mweri 29 kiumia gĩa makĩndũ twĩ hamwe mũno PCA Macedonia Kayore Parish. Merina nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Nĩ tũthiĩte ũguo na mbere tũrorete kũrĩkĩrĩria gĩthomo twatigio irũngo rĩmwe tu na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na arotũririkana na tũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko maũndũ-inĩ maitũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona Jose Mũkũrinũ wa mũtonya wa Prats, thank you mũno makĩria. Mageithanĩrio kũrĩa PCA Karen, mũtungatĩri Simon Kamande, mũtungatĩri Festus Gitonga Session na shiriko thĩa PCA Karen na PCA Live Spring. Mũgeithĩke rũcinĩ rũrũ. Ruce wa kũmbũka nĩ ndakuona ona mũthee Mwangi Njogo waicaga Shiro Tetu njĩra geithania kanitha nĩ geithania kũrĩa PCA Kayore nĩkuo gũkorwo gĩthi kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ atĩ tũthiĩte wega tũkagoca tũkambararia watheru tũkaririkanio tũkerwo tũkarutwo tũgakanio na ningĩ tũkomĩrĩrio maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na nĩ atĩ rĩu Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tũraigua kĩhono komita gĩthomo gĩtirĩ kĩrathira na DJ Maki George Musapiri in the mix atani aroka. No, James Nganga of Joroge is in the house and good morning. Good morning to you, my Reverend. I'm fine and good. Thank you so much. Yeni. I am very happy this morning. Me too. Thank you for the privilege. Ndogethina mbere na ithũngũ
Tunakuwa muginyania nacio. You are very happy for the privilege of being together with me as we serve together. Yes, exactly. So, It's an honor. It's an honor. Yes. We really praise God for that. Amen. Hena bica ndona Jehova ni atugageria andu akamaruta rukongo-ini. Bica. Tino maguthunekera nginya igoti ria thuti. Thuti yo it was very expensive. Aya na yari thuti yakwa ya mbere ya kugura. Aya ready made. Ndari cukuru hindi yo. Aya thukuru uriku? Ndiakire haria Kenya Mass. Gwicenda kindu sekondia hindi yo. Twagithiaga gutwara injiri. Handu hetagwo Marigo-ini kuria kiatha mukuru. Ndakuona. Twathiaga gutwara injiri murima ucio. Riu ndakigumbite thuti iria yagitumite kugie na mururungano mugagayo guothe makamaka na kiinaino ndirigite kuona thuti thunekera igoti wa muthemba ucio yari thuti na mukonja wa kuhiuka yari agahindi yo riu ni matuku macio ma tene neguo mucibi no guo ndagiethete mukari uno wa Rastafari uno mucibi muhiu ndakire mundu muno hindi weri ndatoraga injiri muno kwenda wethe muthuri ho ndironire igoti-ini ndigetha ucio Munazaru wa gutariria uhoro wa cosmic and health jajia mwira muthuri riu reke tukuhe kabuku riu twandikire ni turituheirwo nanie kira muno ni ciarikira muno aramakiria una muthuri ucio otherwise nyogeithitio muno by the way ni Kanyoro wa Timbo ndageithika Father Patrick Wawero ndageithika mukurima ni ngumuonete niguo ona Recho Njenga ni ngumuonete thengio kuria Iraq Baghdad niguo na kanjira ati kuu ni kuroira ni hega riu horo ucio kiri mwega niguo na tugithie na mbere na kurathimwo thiini wa githomo amina ni ya tariki 22 karibu sana asante sana yes ni ciahanda ira tucia rucini Noro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Noro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro Oroshine. Kamĩtĩ ya NCIC kuorotwo nĩ kuunĩra maitho ateti aregenyũki kanitha kũrora kuone mĩario mĩbuthu ya atongoria bũrũri-inĩ na andũ manene kũbanĩria bũrũri wa Cuba thutha wa hinya wa thitima kũra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. atongoria itu matongoretio ni president witu William Ruto, mutongoria wa kiama kia DCP Ũtũri Gathi wa Gachagua na mutongoria wa Jubilee gwitwo Fred Matiang'i ni mutuconorete muno na no tukwenda mucenjie. Twita kanitha ria turacemanitie ni turaugire ndeto icio ti mbega na ira turaikumithia kabisa na kumera memenyerere nigetha matige kwamũrania mwingi ni undu tuthiete mavinda ma kithurano kiria ki bakuvi no tukuhota kuongerera marĩrĩ ma ICU thiini wa thibitari no irakwo njeru na iguru ria maundu mau mangi mothe no tukugia na wodi imwe. Tuktuk nicio cirahuthirwo ni andu gukua bangi, tuktuk nicio cirahuthirwo ni andu guthie kuiya no riu mamenyete ati no mathie borithi ni makohe na undu munene muno tondu aya nio moe maundu maria makorwo magithie na mbere ina matura maitu. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mĩa nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya kũnyararithia atongoria mũng'ethanĩro nĩ ĩtuthũrĩte ndereti na mendekithia ma kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake kuma atongoria kĩũteti na athomi a watho. Maroiga mĩario ya president nĩ ĩkĩrĩte mĩhaka na ambunge mangĩruta wĩra wao na njĩra ĩna wĩyathi no matabanie ndereti ya kũmũikia nja wa wabici. Ĩndĩ mawakiri moigĩte no hinya kũgĩa mũmbunge ũngĩgĩa na ũcamba wa gũtemania ndereti ya kũhagũra president William Ruto kuona bunge nĩ anyitirwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani
mwandiki witũ Jonathan Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mĩario mĩrũrũ ĩrĩa President Ruto akoretwo akĩerekeria mũng'ethanĩro ya kũmaconorithia na mĩũmbĩre na mĩtugo yao nĩ yakanĩtie mwaki mũnene wĩgiĩ wabici ĩrĩa yarũgamĩrĩire. Kũringana na atongoria a kĩũteti, kĩndini hamwe na kũhũrana na ihoto cia mũingĩ, maugĩte Ruto nĩ arĩkĩtie gũkĩria njano kuona warũgamĩrĩire wabici ya kũrehe mũingĩ hamwe. Gavana wa Siaya ũrĩa ningĩ nĩ wakiri wĩ gatũ James Orengo augĩte mĩario ya President Ruto nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩngĩtũma hagũrwo kuma wabici-inĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM arĩ we seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi. So those utterances on his part, and we have not taken an oath like the president. Gachagua has not taken an oath, so his utterances constitute an abomination. And if we were in a society where the leadership, particularly in the assemblies, including the parliament, that the only way the president can be called to order is by impeachment. In fact, I want to remind President William Ruto, his utterances actually border on misconduct, which is a ground for impeachment of the President of Kenya. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 145 gĩa gatiba ya bũrũri, mũmbunge oro wothe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri no ambĩrĩrie ndereti ya kwagũra president wona angĩkorwo na irore cia mbunge 116 na ndereti ĩngĩ ĩhĩtũkie ya mbunge 232 mbunge-inĩ ya bũrũri gatagatĩ ka mbunge 389 hau president akahagũrwo na agatwarwo mbunge-inĩ ya Senate. Harĩ ihĩtia oro rĩothe maseneta 45 harĩ maseneta 67 mangĩona president na mahĩtia no kũhera angĩhera wabici-inĩ. Wahome Gĩkonyo nĩ wakiri wa gatiba thĩinĩ wa igoti inene. Na Senate nĩ yagĩrĩire gũthura kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuĩria maũndũ macio, na kamĩtĩ ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ na andũ 11. Yagĩrĩire gũcokeria Senate ĩrĩa yothe thikũ 10 itanathira woni wayo kana thitango iria president thitangĩtwo nacio nĩonete nĩ ciagĩrĩire nĩ irĩ na igĩtũmi cia kũigana, na president nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ahetwo kamweke ga gũthiĩ mbere ya Senate kana kamĩtĩ ĩyo na mawakiri make ihinda rĩa gũthikĩrĩria thitango icio. Kamĩtĩ ĩyo ĩgĩcokia kũrĩ Senate yothe atĩ gũtirĩ ihĩtia ona rĩmwe rĩonekete, ndeto icio ciagĩrĩire gũthirĩra hau. Ĩngiuga atĩ kũrĩ ihĩtia ona rĩmwe onekete narĩo thutha wa gũthikĩrĩrio, Senate yothe yagĩrĩire kũikia kura. No wakiri wa Home augĩte kwa ihinda rĩrĩ mbunge ya bũrũri-inĩ ya Senate itingĩhota gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ inyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani rũrĩa rũtongoragio nĩ president. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũtugo wa ica ikuhĩ wa ateti wa gũtheremia njino na irũmi nĩ ũtũngĩtio gũkĩrĩra nĩ mũingĩ na njĩra nene ũkĩgwetwo gũkorwo arĩ ũgwati harĩ thayũ na wĩiguithanio wa bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Aikari moigĩte no hinya ateti a mũhĩrĩga ta ũcio kwĩhokera ũtungata wa gũcenjia mũikarĩre wa mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna. Mendekithĩtie atongoria cia kwĩyamũrania kana kwĩyumĩria na kũhoya ũrekeri nĩ ũndũ wa ũregenyũku wa mĩgendere yao. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Irumio hamwe na njinũrano cia kĩũteti kĩng'ang'a-inĩ cithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ ateti kũigĩrĩrĩka rĩrĩa mararĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema kũrehe mukuo hamwe na rũmena. Kũrumana mũcemanio-inĩ wa mũingĩ ti solution ũrehaga bũrũri-inĩ, ona kĩrĩa kĩronania nĩ kuga atongoria aitũ kana nĩ a kĩbũrũri kana nĩ gĩkaũntĩ matikinyanĩirie meciria gũkorwo marĩ atongoria. Nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa bũrũri barabara igwakwo, iganda igwakwo, ũrĩa ciana cia bũrũri ũyũ ikuma street-inĩ itige kũnyua macohi ma njohi njũru, maheo energy ĩyo menayo ũrĩa tũngĩmĩgetha. Na kuona ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra, mũingĩ rĩu ugĩte kambĩni cia tene nĩ cicũngĩrĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũhotoma, nĩ gũkorwo ateti aingĩ matirona na rũheni. Atongoria mũnyitie kanua kau kanyu na mũtũhe value ya maũndũ marĩa mũtwamweire mawacirinĩ macio. Atongoria aitũ matongoretio nĩ president witũ William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũtũ Rigathi wa Gachagua na mũtongoria wa Jubilee ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Nĩ mũtũconorete mũno na no tũkwenda mũcenjie energy ĩyo mũmĩrehe kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mũtugo wa ateti gũtuhoka ũbatiĩ gũkinya mũthia nĩguo mũingĩ ũhingĩrio marĩa meranĩirwo mwaka-inĩ wa 2022 mbere ya macokete gũtua matua mao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na nĩ wega mũndũ athimare ciugo ciake akĩaria, ũkĩrũgama mbere ya mũingĩ ũkĩaria ũkamenya kwĩna ciana tũrarera
itorote iguru makiaria mari gicigo cia kurehe thayu na cia kurehe uiguano tondu ithuothe turi a Kenya na gutiri mundu koima guku na kwagithia thayu ni kuonania no guthii uguo muingi ucungirire no hurane koguo ndaike muhoya ona kiungai-ini wagiriirwo arugwo wohanire tondu ona Bible iratwira wa gutwara hiruru ukaneana ruru rungi koguo inyuothe nĩndĩramwagira maxi na ngamuhe maxi nini na ngamwĩra ona ndundu-inĩ ya athuri mũtiagĩrĩirwo gwĩtwo tondũ ndarora ũguo ndĩrona mwĩna mĩaka cigisteme kwambatĩra igũrũ no iru maũndũ marĩa mũragwetire nĩ mathoni mũno rĩu moke mũingĩ-inĩ mwĩtane mũcemanio na mũhoe mũhera ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na atongoria a kĩndini bũrũri-inĩ nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ mĩario mĩbuthu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Ahunjia moigĩte mĩario ya gũcũngĩrĩria nyamũkano ya mũingĩ na gũcũngĩrĩria mbara rĩrĩ twerekeire ithurano nene mendekithĩtie atongoria kũigĩrĩrĩka na gwĩthema gũcokia bũrũri mũtondo-inĩ wa ũteti wa Illuminati na ũkabira. Anthony Ndwiga nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Embu. Matongoria nĩ mũthikabu wa kanitha wa TTCM nĩ Kenjai Wega maugĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ nĩo mathiĩte gũkorwo magĩcambania na kũrumana mbere ya mũingĩ. Wega akiuga atongoria mabatiĩ gũkorwo magĩtĩana na kwaria mĩario ya kũreta thayũ na ũrũmwe nĩ atete kũrũgama kanitharĩ na kwambia kũruma ũrĩa wĩngĩ. Ndĩraria ndĩna ruo kinya rwangu rwa meciria ciugo iria ciĩga kwarua nĩ our president na ũrĩa wa deputy wake Gachagua nĩ ciugo ina ruo mũno thĩinĩ kũrĩ wa Kenya othe na maũndũ mamwe reka tũtige kũrekereria mathiũgũ tondũ si atongoria gũcamũranĩra kũrĩa marathiĩ mathikũri ona mĩcemanio ya kũrũrũngana rĩrĩa mareka ciaca ciao. Twĩta kanitha rĩrĩa tũracemanĩtie nĩ tũraugire ndeto icio ti mbega na nĩ tũraikũmithia kabisa na kumera memenyerere nigetha matige kwamũrania mũingĩ nĩ ũndũ tuthiĩte mavinda ma kĩthurano kĩrĩa kĩ bakuvi. Wega akiuga angĩkorwo nĩ ũndũ ũgwĩtĩkĩrwo gũthiĩ na mbere bũrũri ũyũ ũgwatire mũnene ĩkuona twerekete kĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Muririkane tuthiĩte 2027 na ndeto inokuona iraikaikanua mĩario nokuona iraikua mĩario nĩ gũcokete mbara 2027 musipochunga midomo yenu tafadhali thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya nĩ kubaragana. James Thiga wa kanitha wa New Foundation Ministry mwena wa Kĩanjokoma akuga nĩ ũndũ wa gũkanyeria ngoro cia mũingĩ angĩkorwo mĩario ta ĩno nĩ ĩkũthiĩ na kwĩgĩtĩkĩrĩka kumagia kũrĩ atongoria. Kanitha turegwa ngoro cia tukĩthĩrĩrĩka kanitha karĩa turona atongoria arĩa makoragwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya gũtũkĩra president wetu na gwata atongoria mũno wa mũng'ethanĩro na atongoria othe a siasa tondũ wa mĩario ĩrĩa mararia mĩario ĩtarĩ mĩega mĩario ĩrĩa ngoro cia andũ igĩtuĩka cia gũkorwo ikĩthĩrĩrĩka magĩcokanĩria kenda kũrumana nginya mbere ya andũ. Thiga akuga ndeto ĩno ĩkarega kũrũngwa tene kumagia kũrĩ atongoria no ĩkorwo ĩgĩtuthũra wagagu mũnene makĩria mwaka tũthiĩte nĩ ũndũ wa kĩthurano. Asa kamĩtaka tuthiĩte kĩthurano kĩa 2027 makambĩrĩria ũguo thaĩni tũgĩkinya 2027 bũrũri wetu wa Kenya ndũgatuĩka gũkorwo ũgĩkarĩka tondũ wa mũndũ angĩgatuĩka gũkorwo agĩkara ũrĩa arenda na angĩgatuĩka gũkorwo agĩkaria ũrĩa arenda. Apostle Isaac Nyaga wa kanitha wa Evangelical Ministry International mwena wa Kanjuru akuga no nginya atongoria mavoe mũvera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ ĩkumanagia na mĩario ĩno yao. Nĩ tũrakũmithia ndeto icio ti mbega wana bara vanini na nĩ mabatiĩ kũvoya nginya mũingĩ ũrĩa wamathurire ũrekero nũndũ o nĩ manjia kuonania rĩu nĩ avau. Akiuga atongoria nĩ mabatiĩ kuona makĩvolua tũmero angĩkorwo mũndũ no kwambia kwaria ciugo cia kũrumana wanakaga gũcambĩria ũrĩa wĩngĩ aĩ thĩinĩ wa kanitha. Andũ acio nĩ mabatiĩ gũkũmwa nginya rĩrĩa makinya kanitharĩ na ona rĩrĩa magathiĩ kwaria ciugo cia kũrumana kana kwanja kũrutana nguo makavolerua maikorofoni nũndũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcambithia kanitha. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Ona kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ atongoria a kĩndini mwena wa Malindi nĩ morĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC kũigĩrĩrĩka na kũrũnga mĩgendere ya atongoria moigĩte kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo toro rĩrĩ nĩ nembe cia mĩario ya Illuminati no ikoretwo ikĩrĩrĩmbũrwo nĩ atongoria kĩũteti mendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo bunjo angĩkorwo nĩ iremetwo kũruta wĩra ũrĩa ĩthukĩirwo nĩ gatiba. Sisi tuna advocate sana mambo ya amani. Amani ndio kila kitu katika nchi yetu ya Kenya. Bila amani hakutakuwa na development, bila amani hakutakuwa na investments. Huu ni mwaka wa uchaguzi na tumeanza kuona cheche nyingi na siasa wanarushiana cheche, huyu anamtukana huyu, huyu anamtukana huyu, huyu anamwendelea huyu. Tungeomba kitengo cha NCIC waweze kufungua antena zao, wafungue macho yao na masikio yao kufuatilia hawa wanasiasa, na wanasiasa wote kama anaingia katika masuala ya uchochezi aweze kudhibitiwa. We cannot afford another war in this country. Hatutaki masuala ya uchochezi,
hatutaki masala ya kuchocheana wala kuleta vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo tunawaomba tume ya uwiano na utangamano la kitaifa, National Cohesion and Integration Commission, tunaomba waweze kusimama, waweze kuwajibisha viongozi. Wengi wenu ni wadogo zangu, mimi niko 70 years, sijui uko na miaka ngapi. Acheni ujinga, mzee kuambia watoto hivi. Na mimi nawaambia ni wadogo zangu, pigeni siasa with the sober mind. Acheni siasa za kikabila, mwache kabisa. Acheni kufukua makaburi yaliyofunikwa. Hiyo ni tabia mbaya, hailetei msaada Kenya. Kuwakumbusha watu kulitendwa nini sijui wapi. Hiyo ni chuki. Tuache chuki. Na yale mashirika ya kuwachukulia hatua watu wenye machochezi, kama hayawezi kufanya kazi, yafunjiliwe mbali. Mnatuletea shida bure. Kila kitengo kina mtu wa kukishughulikia. Tunataka mtu akitukana kwa televisheni kesho ashike. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle yitu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro Rushini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa mũingĩ bũrũri-inĩ wa Italy ũraroka kũnyita itemi harĩ kura ya mawoni ya gwĩka mogarũrũku gatiba ya bũrũri ũcio. Mendekithia ma gwĩka mogarũrũku macio marehetwo nĩ thirikari ya Prime Minister Giorgia Meloni, ona gũtuĩka nĩ matũngĩtio ũregani-inĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Mogarũrũku macio matanyĩte gũcenjia rũhonge rwa ũcirithania na njĩra ya gũtambũrũkia na kwandandũra mahinya ma igoti, na ataramu a kĩũteti maroiga mũng'ethanĩro wahota gũtoria thirikari harĩ kura ĩyo ya mawoni ĩrĩa ĩronekana ĩrĩ na itanya rĩa thirikari rĩa kuongerera wĩyathi wa rũhonge rwa magoti. The Prime Minister Meloni akoretwo agĩtetera mendekithia macio akiuga matanyĩte kũhũthia mũtaratara wa kĩhoto kũrĩ mũingĩ wa Italy. Riboti kuma bũrũri-inĩ wa Italy nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra itheranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ, na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Matũũra mothe kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Muciĩ watu ginotana. Tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwaku nja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Acio aigua makĩrwo nĩ itungata irateithia ciana kũ nĩ ithuĩ. Mũgĩkũyũ ũyũ akinyire haha atĩa, nginya cia mũciĩ iria twĩragwo ticomo iracirĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Baici nĩ cingĩhire mũno, cingũrĩtwo nginya nja ya mathukuru. Nĩ gĩcokete na mũrurumo mũnene wa thimũ erũ, tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũteti, ũtongoria, ona ũthii wa na mbere. Tũtiretia maendeleo atĩ ta andũ ahũyu kana ta andũ matete mbaũ. Nĩ kũ bũrũri witũ ũrorete. Tũkwaria ũmũthĩ na twarie rũciũ. Nĩ ciũria irĩkũ iroranio nditũ nĩ Akenya. Sasa uchumi umeshuka wa upande gani? Waache kudanganya watu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gwĩka ũteti. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM, thinacara nginya thaa 2 cia ũtukũ. Kiumia gĩkĩ tũgũkorwo na James Gakuya Mwangi, mũmbunge wa Embakasi North. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tugina Otana, ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ, no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩre gũkwĩra rĩu tũthiĩte twĩirũngo rĩa gatano na rĩa mũthia, na ndĩrakena mũno ndakuona Ngai arokũrathima ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, nginya ndona mũthuri ũgwĩtwo Davidson arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Davidson Kariuki arĩ kũrĩa Bainĩ Tetũ Nyĩrĩ, etagwo Sami wa Uzima, John Bogu akwaraga Kĩnangobu, Amere Dumia wĩ Marmaneti kwa Jeffi, John Kajao, asanti ona Albert Buru wa Kĩritũ, na Naomi Mwangi asanti sana. Tũtwaranĩte wega ona Perisi, nĩho ndĩrarora hao na mũndũ gwĩtwo Emma Muthoni, Monica Mwangi, Ruse Habibiti, Shushimi Jimmy Aris Muthoni, othe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugina mamega. Reke twambe tũnyitane na DJ Maki George Musapiri in the mix. Weka mawe, tunataka power, weka mawe. Yani tugosha bio. Inoro's finest, DJ Maki George Musapiri. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Maki George Musapiri. Yeah.
DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Umai, así que mucho oro. Ay, y llega y que umai.
Oi, igekaya ikiumaga. Toka pepo chafu, toka pepo baya, enda ukiadaga. Tambarizo. Eni, nasioko majoru. Thank you DJ Maki George Musabiri. Ne mutukanio mwega muno ashirikani yake nutori yake muno makiria. Na ndona bwana Simon Shegen wa Koreo Media ajira muthuri ogwetwo Mr Mashifo. Uyo ne mushirika wa kanitha wa Kimuri na wa kurikiria wa kuria St Paul Kiambu ACK Church. Asarimike sana na bwana Shege ogeithike no geithia family. Hey tuthiete wega ona ndona riria ni basha kiuga mix ni moto. Ona team president favorite mix ni moto. Joani Shikegwa mamake Taraji asanti sana. Kwagira tugithie na mbere na gweterera na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Nini ona toguo mwarimu Kimiti muri ugithua wako-ini aja kamacaria kwao no mbura. Thank you Susan Maina asanti sana. Ona toguo muororo wa Kamau ana muthe ndigukira macakaya kuria kwa Olivia Kevas da inyanya all the best na Mwangi wa Hirari kajanda geithio ni nyina wa Hirari na muthoni wake Marike Higo Njoro maikare mitapo-ini. Thank you muno makiria nduso wako boka na Helen Maiginesia zineda kuona. Asante tugethi na mbere na kwira mwathani ni manatithero ni mwega maundu-ini mari mothe na ni mutugina ni aritha na ni ari hinya na ni arumbuyagia andu ake. Ona mundu gwetwojeia gwejira wa kuria mwejira muthu kazi ni yake mutungatiri kamiti ageithike muno Samuel Kigamba mwene Garariga Samuel Kigamba mwene Garariga agikiomereria family ya Olivia Kevas ne utugo ni fafa wa mwarimu Daniel Kefa wa mutana kwa Rimuru akeurukio Tuesday gwake mushie gai yake family yo thayo poreni tena sana. Tuthie tena mbere na guthie na mbere wega muno makiria no iguaga andu makiuga ng'ang'a wa Njorogena ni ukuiguite akiaria kindu gitagwo githungu no githungu na kioreke ngwira ni kiritu akiariria kinya handu and the words were lost there in between. I mean ne kindu gitagwo English wathie ni kizungu taru arutana mareka kigerio rucio mwene maroiga ati ni tureka kizungu riu iyo ni shengi riu ona ngimakoiga ni English paper 1 na paper 2 riu nakuo riu ithu andu aria tukiria shebetengi wewe tuga kizumbutungu sinaongea kizumbutungu kizumbutungu akinya haure gukiro uguo silent butungu uyo ni mundu gutwo Evangelist Kiama Maru arobaro mutigaire mwarimu Kefa ni ararwendete muno mwathani wakwa ndakirogwo iwe nauge gokirogwo barandegene gokirogwo onare wega gokirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe nauge gokirogwo barandegene gokirogwo onare wega gokirogwo madena moka gokirogwo makane tamwa kiwo viviti barati yakwa gokirogwo nare wega gokirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe nauge gokirogwo baranene gokirogwo onare wega gokirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe nauge gokirogwo baranene gokirogwo
onare wega gukira uguo kubarikiwa nayo. Ona ciakwa ciandigicĩria rũirigo rwaku nĩ mũtigaine ndĩroragĩra kĩndũ wĩra ona rĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe na une gũkĩra ũguo barani nene gũkĩra ũguo onarĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe na uge gũkĩra ũguo barani nene gũkĩra ũguo onarĩ wega gũkĩra ũguo Museweroinya kibibyo ogwo Yaine tunage kirogo Etura jera kirete ogwo Firawo nogwa ge kirogo Mwathani wakwa ndakirogo Iwe na uge gokirogo Barani nene gũkĩra ũguo onarĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe na uge gũkĩra ũguo barani nene gũkĩra ũguo onarĩ wega gũkĩra ũguo Mwende wega gũkĩra ũguo worone hinya ũgakĩra ũguo kera Mwathani akũrũĩrĩre onarĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe na uge gũkĩra ũguo barani nene gũkĩra ũguo onarĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe na uge gũkĩra ũguo barani nene gũkĩra ũguo onarĩ wega gũkĩra ũguo bara nĩ nene na nĩ wega gũkĩra ũguo nĩ tondũ kwarũra na kwaritũha na kwarehe thĩna Ngai nĩokaga na akahotanĩra andũ ake nĩ wega kwaga kwĩyũrĩria nĩ wega kwaga kũrũa bara nĩ wega ona kũhorera mũno mũno makĩria nĩ tondũ kwĩ Ngai ũkaga matu-inĩ na akarũmbũiya andũ ake ona inyuĩ mũragerera moritũ Ngai aromũririkana ona mama Gitonga wa the Right Reverend Gitonga ũgĩa na thayũ na family yaku na arĩa angĩ othe maragerera moritũ reke itwetie hinya ũrĩa umaga kwĩ Mwathani ũrĩa kuma kwĩ Mwathani ũrĩa tũkũheo kwĩ Mwathani
agahinya nigetha njoke na kĩhonoko mita ũhĩmbagĩria na moko merĩ na mana ti itherũ Shesheni hakuhĩ nao. Agahinya nyumagĩrĩria tondũ ti thĩna kana magerio mwathani igũtũma tũtigane gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya na nĩ wa kwĩhokwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Karis Veivei na America Shelton na Dominic Ng'ang'a wa igĩkĩro thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ona Dr. Joyce wa Murafu thengio mũno geithania kũrĩa Joy Sunrise Medical and Technical College kũrĩa mwena wa Kĩganjo Thĩka. Asante sana nĩ ũkorwo mĩtambo-inĩ na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja tũrorete kũrĩkĩrĩria gĩthomo. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga. Nĩ mana ti itherũ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe. Nĩ wega rĩu tũmenye nĩ twakinya ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Na matukũ maya tũrĩ nĩ tũrabatara mũno ona tũrĩ atongoria matukũ maya ma irumi ma mĩchongoano ma njinũrano ma njikanĩrio ya mĩario ya kĩũteti. Nĩ wega tũgarũrĩre na tũcenjie rĩu ona nĩ ndĩ twĩtaikia kura tũgũikia kabirũ na tũthũrime na twĩrorere na tũrore ũrĩa mekũikorwo ona magĩtũtwarithia. Atongoria kwaga kunĩra tũnua ithĩgĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri. Atongoria kwaga kunĩra tũnua ithĩgĩ nĩ maũndũ mangĩcũngĩrĩria ngũĩ, rũmena, muku. Atongoria kwaga kunĩra tũnua twa ithĩgĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria nginya ciana iria nyinyi cikobie mũtugo ũcio na mũtugo ũcio wae gũtherema. Tũnua twa atongoria matukũ tũrĩ no tuge nĩ tũkoretwo tũtarũkĩte mũno.
turabatara gutumwo na tutumwo wega muno na nio megutuma na maturate na mohe ni meciao na mikanda ona meite kamucemanio ona maigwe kwirira muno ni tondu ni wihia wao munene muno no tuthaithire Ngai aroririkana bururi witu ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio aginya ukarigwo atiriri ni Kenya ria yakwa ndauragirwo kana ni ria itu mwaunyirira yainaini otathara tetari mwene kuma muthe Kenya ndamene Ngai iyae ni tondu ni Kenya ria mwainagirwo kana neria itu mwaunyerera yainaini otathara tetari mwene kuma mothe Kenya ngomene Ngai nguria yahurirwo ngengereni akorwo erethire nenjerwo ndihe tondu ria wariho nitwarire na thakame nyingi Ngai arokumio wite kamucemanio na withuthurie njetereire munyukurire tharaite no niri kwitari mutegi na mwajokia ndeto yanyu makagera neretwanwo ni aka ndiri Elija kuigua taingirira ndaririkana twagoikeirie miti ugatutetere na riu ni Kenya gwa mugoto kuria komiendi yaku Kenya ya Ngai Muciĩ wa Tũgĩnotana murataka yota ngĩrigwo nĩ tha nĩ ciana na thuri ona tumia korwo warĩ Nairobi hĩndĩ ya pawa no menyo thamakile wa Ngai ngũrio thamaki ũyũ mũkinyĩte na gũtirĩ ũngetha makata Ngai mbia mũrĩ nacio na ithaka nene wakahari akwire agecharia ngemi kwenda we urie na ngoro mbarenge toreka we tondore mbia nyukuhaica ngarawa na ithuĩ tũthire ũrĩa agamĩte kana nĩ nyamu atongoria kae mwariganirwo nĩ kĩrumi kĩa njomo ũrĩa ũrĩ irima Kenya ti mũirĩtu mũnyuĩre njohi ũrĩa ũmĩkundĩte ataĩkio narua nĩguo mwĩtĩkie Kenya nĩ ya Ngai matamarĩrwo hĩndĩ kuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na igĩgĩ thigira wake nginyĩte na ikinya Ngai twakũhoya ũtũgũkĩre twĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya tarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno naguo tũgwĩka wite kamucemanio na withuthurie nĩguo mwĩtĩkie Kenya nĩ ya Ngai matamarĩrwo hĩndĩ kuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na igĩgĩ thigira wake nginyĩte na ikinya Ngai twakũhoya ũtũgũkĩre twĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya tarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno na nĩ mana nĩguo tũgwĩka ĩno Kenya tũkũmĩne Ngai da ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie
Oh yes, nagutangire gwo igire gukwira na tongoria itu mwicokere na mwiceke na mwimenye na mwikurane ni tondu na manatithero agatagati-ini ka maundu mothe ni turabatara Ngai reke nguhoere ni tugugutia tukugoce tugucokerie ngatho Ngai ni guikarania na ithuĩ na gutwarana na ithuĩ gutwarĩria gutukania guturuta guturingira ciama gutuhonia gutumĩrĩria gutwĩkĩra hinya ona gutugarũrĩra mũtũrĩre Mwathani Ngai ona tuhere mehia na mahĩtia maitũ na tuima nja ũhoro waku ũtũrekere rĩu ningĩ na tuhoere bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo na atongoria roho wa irumi wa mbũkĩrĩra wa ngũĩ na maũndũ mangĩ me magigi-inĩ twaregana naguo tũkwenda kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio nĩ muoyo thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura thengio Mwathani ũthi na mbere na ũgĩtuonekanagĩra rĩu twaneana andũ aku othe mĩciĩ itũ bamĩrĩ single ihiko arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ ciana Mwathani Ngai ũmarathime nacio rĩu ona utwo marathi na mbere na wĩkaigeranio na mekwambia kiumia tũrorete ona magĩthatha kũhinga tamu ĩno korwo hamwe nao no marũmbũiye gwata arutani aciari na areri Mwathani ririkanĩra menjera na rumande othe maririkanĩra mena macira Mwathani tũkiumana tũkĩũndũka twahoya tha cia rũgendo twa kũmenyererwo nĩwe twa gũtongorio nĩwe twahoya kũrũmbũiyo nĩwe kũrũĩrĩrwo kũhatũrwo gũtongorio kũmenyererwo kũrĩithio ona ningĩ kũbacĩrĩrwo nĩwe Mwathani rũmbũyania na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya tũteithie mũtũrĩre-inĩ ũyũ mawĩra maitũ biacara citũ igĩe umithio Ngai arĩa matarĩ mawĩra magĩa na mena mote tarĩ wĩra waku mararuta kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku thengio nĩ arĩa ũhonoketie arĩa matahonokete marohonoka Mwathani Ngai ndungata ciaku iririkane rĩu tũkwĩneana na kũrĩ we Ngai ona kiumia gĩkĩ mbere itũ ũtwarane na ithuĩ na ũkorwo na ithuĩ tũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia na gũgweterera ona gũgũcũthĩrĩria no tũrũĩrĩre tũhunjie thayũ ũrũmwe na wendo ona tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani Ngai tweneana moko-inĩ maku atĩ thutha ũyũ nĩ gũkwagĩra mũtũrĩre witũ nĩ ũkwagĩra bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra maica maitũ nĩ mekwagĩra Mwathani ona kanitha waku no ũkwagĩra rĩu Ngai mwega na mũtũgi tũkĩrĩ moko-inĩ maku amwe na macio kũrĩa othe moima mĩtambo-inĩ Mwathani maririkane no marũmbũiye no meke maũndũ mega ũthi na mbere na kũrathima inoro Mwathani Ngai ona ningĩ na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire ona arĩa othe makuruhaine na inoro rĩu Mwathani hamwe na macio tweneana moko-inĩ maku wendi waku ũrothi na mbere na kũhinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani Ngai amoima kwa SMS ya 22989 kwa Exantinoloke kana tumuturu wa Moiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Moiro Blessed and Favor na mekoragĩra YouTube ona Silent Listeners othe nginya na meja wa bũrũri othe maririkane rĩu twĩ moko-inĩ maku wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ no tũkinyagĩrie wega waku ũtũiguĩre tho tũmenyerere ũtũrĩithie ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtũtongorie no tũhotanie no tũnyamarũre no tũre wĩ Ngai na Mwathani mwega ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen amen na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai arĩ na riithe witũ amũmenyerere amũrĩithie amũgitĩre na amũrangagĩre na atwanage na inyuĩ na athiage na inyuĩ na ikarage na inyuĩ na amũtũrie naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha menye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene amen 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 ndakena nĩ gũikarania nawe ũtererũkĩra maguta-inĩ ma ng'ondu ũgwĩra ũkĩo tukagĩrwo kĩgĩri ma ng'ondu ciaku no kĩo ngĩthia njaũ ũrathimwo na twana no tukanĩrio tũĩ na tũirĩtu ũrathimwo nginya gũciana ibaire kagĩa gwaku ũrathimwo igũrũ rĩa rĩgĩ yariuge we mũrathime na mũico ũtũngio mũnyaka wa Jerusalem shalom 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 ũhoro rĩu wanakinya hau ngwandithĩrie wega na ũhotani wa Mwathani na kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩtũranie nawe rĩu nĩ atĩ team ya Praise in Worship nĩ gũka Simon Kamodeo Domwe na John Praise Josephat Masharia na teacher Beatrice Angama Njoroge ikĩhanda thaa 4 na mohoro ma Inoro rũcinĩ na njĩra nguhĩ mimi moja kwa moja kũjia kũrĩa PCA Kayore Church Kayore Parish good morning Bereria gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka gĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre wakwa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene
waita nikio tutingihotwo turia hotani tondo turia gayuria munene waita inyano hoti wegwo koine gwaku wagogituma ithwe tugithereme nakoya mwathi ukirekererie niguo miturire itu igithereme ithwe turia gayuria urugamagia makothi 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 kihoti kihotwo turia hotani tondo turia gayuria munene waita nikihoti kihotwo turia hotani tondo turia gayuria munene waita murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna tũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa murata na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩguo Tugi na Otana. Simon Kamonde arĩ gũkũ. Karibu sana. Morning to you. Nĩ watũtongoria wega. Ngai arogathwo Njagwa. Ma nĩguo. Nĩguo urenda kumagara. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũgũthiĩ kũmũthĩ kanitha. Ndĩrathiĩ kũhunjia PCA Kayore. Kayore. Ĩni. Cio nĩ arathime. Nĩguo nĩ Ngai arogathwo Njagwa niĩ. Nĩ go attend very soon. Very soon. Nĩ go attend tondũ nĩ angĩkorwo nĩ ndathimaga wĩ haha. Nĩguo. Nĩ ngwenda ũkahunjĩrio rũgamĩte. Karibu. Karibu sana. Rĩu rĩ Ngai akũrathime mũno. Na ũtungata ũcio ekĩrire thĩinĩ waku rĩ. Amen. Aũtũrie. Hallelujah. Tondũ nĩ ũgunaga andũ aingĩ mũno ndĩ mũmwe wao. Amen. And niĩ nĩ njĩraga andũ nĩ ndĩrathikĩrĩria. You're my mentor. Ngai arogathwo Njagwa. Amen. Nginyĩte nginya icio. Nĩguo. Na nĩ njũkĩte. Nĩguo. And I'll never disappoint. Amen. Ngai witũ akũrathime na ũthiĩ wega. Nĩguo. Na ũtinde wega. Niĩ na nĩndoka nĩgetha ndongoranie na praise and worship team. Ũtongoranie kana mũgoce hamwe. Tutwarane kĩhĩndĩ-inĩ handa. That is the word. Tũgũtongorania. Mũngĩgĩtongorania no gũtongoria ũngĩ. Rĩu gũtiga atĩrĩrĩ. Rĩu ti ũhoro ndigũkorwo ndĩ ndereba ndĩika. Tondũ megũka nao manjĩre atĩrĩrĩ tũgĩkona. Nĩguo. Tũkĩona. Nĩguo. Tũtwarane ũguo rĩu tũtongoranie mandongori na ndĩ matongoria. Nĩguo. Nĩguo. Ya. Ĩni. Rĩu Ngai akũrathime na ũthiĩ thayũ. Nĩguo. Ithuĩ na ithuĩ haha nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa mũgwanja mũthikĩrĩria haha tũtwarane nake. Ciarĩkia ũguo ndĩmũtigĩre mũndũ gwĩtwo Kamau akang'ethe gavana. Nĩguo. 047. Thank you. Niĩ ngumagara na SMS yandĩkwo haha nĩgetha ngũnengererie ũcio ũrandurecwo na ndegũkorwo nginya na kanya ga kwaria. Ng'ang'a, you mean you know Marigũ-inĩ, Sokomoko and Gomogo, and you once lived at commercial near Mata Hospital. Then you had affinity for ghetto businesses. No wonder you came from Mwehoti. What is your take on that? Come again. Yani urenda kuwa ndatho mandu ndwaigua. Nditaigua. Ndakoria what is your take on that? Dutia ditijega. At once. Ng'ang'a, you mean you know Marigũ-inĩ, Sokomoko and Gomogo. Yes. And you once lived at commercial near Mata Hospital. Then you had affinity for ghetto businesses and maneuvering. I will have a press conference tomorrow to address the issues. To address those issues. These you see, now many issues. As a purchase. Kamode No. It's not issue. Asa ado tikiririo igwa Kamode ore aroiga te Kamode. No njira go ndio githunguri. Kafani. No. It is issue, not issue. It issue. It doesn't matter. It matters. Actually, it doesn't care. John Praise. It is issues. Yes. Issues? The issues affecting you. Yes, not issues. What are the issues? Not issues. Goko gereni. Goko ti hot night 6. No, it is not issue.
asa either way ai otire ithu to issue ni to na to yoguo aya ngire na tiga na ugirama waku phonetic transcription ona kana phonetico eteke as rest kama ole vetro me kota na maturito ne issues that appertains leo inywe murenda ate mwenye ndari mwarimu wa githungu nie we yes jiguagira ciana icio thato ni koraga handu ikiaria githungu andu ira tkorete na kamoda ithe turarikana ati kiria ati tugecioria ciana icio ciathomithagio ni ng'ang'ate uingi wa meat ati iko igate ni mite Mugena mahinda mega. Thank you Reverend. Asante sana. Thank you. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro Oroshine. Thainya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minister wa wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho nĩ athingatĩte mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ wĩyandĩkithie ta ikia kura, oigĩte ũingĩ wa kura ciao nĩguo ũkaimbaimbia mũgambo wao metha-inĩ ya kũgaya keki ya bũrũri. Atarĩirie ũcamba mũnene ũrĩa ũkoragwo na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua umanaga na namba nene ya aikia kura arĩa makoragwo kĩrĩma-inĩ. Joho arĩtie arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩrathiĩ na mbere na wandĩkithia wa aikia kura erũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Completely different. Our trajectory is about the unity of the people. Watu wakae kitu kimoja, mambo yetu yafanywe, maendeleo yaje, tuisabike katika taifa. We want to be counted. I keep saying that kuna watu wanaona wengine yetu, and I refer to, for example, the former deputy president who keeps saying that nyinyi wao ni wengi, sisi ni wachache. So my clarion call ni kwamba wataka wajue wachache ndio wengi. Tukija pamoja, wachache ndio tunakuwa nini? Wengi. Na sisi, that's our call. Our clarion call is wachache wajitokeze na wawe sabiki ndio tuheshimike for once and for all, kwamba watu wajue tuko wengi tukiamua. Na atongoria a kĩndini oro mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ morĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC kũigĩrĩrĩka na kũrũnga mĩgendere ya atongoria. Moigĩte kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo toro rĩrĩ nĩ nembe cia mĩario ya Illuminati nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩrĩmbũrwo nĩ atongoria kĩũteti. Mendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩbunjwo angĩkorwo nĩ ĩremetwo kũruta wĩra uria edhukeirwo gĩgatiba. Sisi tuna advocate sana mambo ya amani. Amani ndio kila kitu katika nchi yetu ya Kenya. Bila amani hakutakuwa na development, bila amani hakutakuwa na investments. Huu ni mwaka wa uchaguzi na tumeanza kuona cheche nyingi na siasa wanarushiana cheche, huyu anamtukana huyu, huyu anamtukana huyu, huyu anamuendelea huyu. Tungeomba kitengo cha NCIC waweze kufungua antena zao, wafungue macho yao na masikio yao kufuatilia hawa wanasiasa, na wanasiasa wote ambao kwamba anaingia katika masuala ya uchochezi aweze kudhibitiwa. We cannot afford another war in this country. Hatutaki masuala ya uchochezi, hatutaki masuala ya kuchocheana wala kuleta vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo tunawaomba tume ya uwiano na watangamano la kitaifa, National Cohesion and Integration Commission, tunaomba waweze kusimama, waweze kuwajibisha viongozi. Wengi wenu ni wadogo zangu, mimi niko 70 years, sijui uko na miaka ngapi. Acheni ujinga. Mzee waambia watoto hivi, na mimi nawaambia nini wadogo zangu, pigeni siasa with the sober mind. Acheni siasa za kikabila, mwache kabisa. Acheni kufukua makaburi yaliyofunikwa, hiyo ni tabia mbaya.
hailetei msaada Kenya. Kuwakumbusha watu kulitendwa nini sijui wapi, hiyo ni chuki. Tuache chuki, na yale mashirika ya kuwachukulia hatua watu wenye machochezi kama hayawezi kufanya kazi yafunjiliwe mbali. Mnatuletea shida bure. Kila kitengo kuna mtu wa kukishughulikia. Tunataka mtu akitukana kwa televisheni kesho ashike. Thaa ithano irahitukia ndagika ithano nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita kana thaa ithano. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rũcinĩ.